nginyire mbere itu uguo redio ya Inoro ni irutite wira wa bata maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi. Uyu ni mucio wotuginotana watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Mio, no. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, you got fine, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe.
gama twanerere tuge Ngai nĩarathimaga oro haha tũrĩ ihinda tarĩrĩ noho tũkarũgama twanerere tuge Ngai nĩarathimaga oro haha tũrĩ ihinda tarĩrĩ kiuge noho tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga. Etagwo Dennis Degwa arũrĩtagwo oro haha tũrĩ arũgĩkinyia thaa 4 cia rũcinĩ ihĩtũkĩtie ndagĩka 27 gũkũ kwa Inooro. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũigarĩko Live ya Saturday ya tarĩki 21 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Rĩu nĩtwĩgarĩke twĩ hamwe o nginya mathaa ma thaa 7 cia mĩaraho gũkũ kwa Inooro tũigue mwango mũingĩ mũno arĩ hatu 299 Inooro KE Njũgũna Irimũ official na DJ MACJOJ arĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue wega mũno tũgĩitĩka kwĩgarĩka tũrĩ hamwe. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri ũtwĩre rũrĩa ũkwenda kũigua no nĩ wega tũkũnengera disclaimer ya hit after hit. Karibu sana. Ni njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ na twĩna DJ MACJOJ. Nani mwingine wewe? Wewe. Ni aje wewe? Tire na oru. Kwana atĩa meni? Na oru man. Ndũkĩrĩ oho? Eni. Rĩu rĩ. Niĩ ndũ namenya ndakena. Nĩ ndacokeria Mwathani ngatho. Nĩ gũgũcokia itindo irĩkũ? Gũkũ. Itindo ici. Ici. Ĩyo nĩ ngeli. Ngeli ĩrauga atĩrĩrĩ. Itindo ndũngiuga gũkũ. Itindo ici. Ĩyo nĩ ngeli. Nĩ ngeli. Ngeli mũndũ engeli ĩrĩkũ? Mũndũ. Wa. Mtu watu. Rĩu mengeli ĩrĩkũ? Wa. Yani mwa. Abada. Hakuna ngeli ya mua. Ngeli ya mũndũ ni mtu huyu watu hawa. Ngeli yao rĩ ni mtu huyu analia, watu hawa wanafanya nini? Wanalia. Kwa ngeli gatuika ati mtu huyu huwa. Huwa. Hasha. Ngeli ĩrarutwo verb-inĩ. Verb nĩ nĩkĩ? Asa. Verb nĩ action. Nĩho verb ĩroima. Verb rĩ korwo nĩ gũtarĩria na rũthiomi rũraru rĩ nĩ kuga a doing word. Nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ action ĩrarutwo kuma action-inĩ. Mtu huyu analia. Kulira nĩ ku action thĩinĩ wa statement hiyo. Mtu huyu anafanya nini? Analia. Mtu huyu analia. Watu hawa wanafanya nini? Wanalia. Ngeli yao ni wa. Exactly. Ate kugete memua. Mwa. Nonetheless, God is great. Kisu. Kisu? Kengeli ĩrĩkũ? Kisu. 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 Kisu kirere. Kivu. Kama kivi. Wingi wa chura ni? Wingi wa chura. Viula. Nganera rĩtha. Rĩu kĩũra kĩngeri ĩrĩkũ? Kĩũra kĩngeri ĩrĩkũ? Chura kĩngeri ĩrĩkũ? Chura. Ogo nĩ chura na nĩ viula rĩ. Chu view.
Ate Chuvyu. Tiriri. Mfano katika sentensi. Tekira mfano katika sentensi. Mfano. Egwe tiriri. Egwe tuigua tiriri. Wa araivu atia ngeri iyo. Teuga mfano. Jana mchana hakukuwa na mvua. Nikapata chura. Usiku mvua ikanyesha zaidi. Kesho asubuhi nikapata vyula. Ngeri yaingira. Hau ngeri yaingira. Ndirakunyita wega. Riu ngeri hau iha. Tauga wega. Tauga ringi njigue. Ni ndiranyita hau ngeri uri raingira. Riu ngeri ri ni kuga atia riu? Ngeri. Ndaingirana na wingi. Na ingiraga na ngeri ri nigetha useto hari ngeri ri no muhaka uthondeke sentence singular na sentence plural kwa umoja na kwa wingi nigetha ngeri ingire. Ngeri ri ingira ino kabere ta ari ni kwa umoja, wari ni kwa wingi. Riu hau tuma ha andu. Riu ndirakuria atiriri kiura ri kiri ngeri iriku? Chuvyu. Thoreka sentence ya umoja. Ate umoja? Jana kulinyesha. Nikapata chura. Hiyo ni sentence ya umoja. Okay. Haya. Sentence ya wingi. Ya wingi. Saa vile kulinyesha leo. Lukanyitani hiyo ya athira neno. Dikanyitani. Hizi sentence ni independent. Sitire hamwe. Wale kiere ya umoja ukatigana nayo. Ukaruna ya wingi. Leo asubuhi kuamkia kwenye kulinyesha. Pale kwa mlango. Nimepata vyula mingi. Vyula wengi. Kugwo kiura ri wingi yao ni wengi. Wengi. Ni wengi. Vyula wengi. Okay. Ama ni vyula vingi. Tauga na vivi. Atene? Tondo kuna vivi. Vyula vingi. Haya. Chura ri ni kimwe. Kiura kimwe. Niguo. Ukauga? Chura? Si chura tu, kwani inasemekanga. Ukauga chura tu? Si chura. Haya, ni sawa. Maria ingi? Vyula vingi. Vyula? Vingi. Ngeri gatuika gi. Ngeri. Ndurahota gusetwo hari ngeri. Riu hari hakiri ari. Haki. Ngeri riu rawira wingi na umoja. Riu hau ngeri niki? Kivi. Chura kimoja. Na vyula vingi. Wino wa ngeri ya muna. Chura kimoja. Vyula vingi. Kugwo ngeri gatuika Kivi. Nyamu ciothe cie muoyo. Ciothe cie muoyo. Ngeri yacio ndicenjagia. Ngeri. Ona maritwa mangicenjia ri. Tuge kwa muhiano. Ni nyamu teriku. Tagweta nyamu ritwa ricenjagia. Ciatuika nyingi kwa wingi. Tondu tuge kwa muhiano ri kuku. Wingi wa kuku niki? No kuku. No kuku. Na sungura no sungura. Na sungura no sungura. Na mbuzi no mbuzi. Na tukiuga fisi mafisi. Tigo. Mafisi sako. Gotarokero. Tigo. Zikiuga mafisi sako.
ABC na ofisi nä nyamå ä rä kå wingi wayo nyama wingi å gacenjia gatiga gwä two rä two rä u nä kå rä nä mutu watu ona nungu wingi wa nungu nä wingi wa nungu nä kä kwä må ndå å ngä må ria na gä thå ri kä rä a ä tagwo nå na gä thå ri manki ä tagwo na gä thå ri akuga nungu ä tagwo tumbiri ä marä aingä asa no tumbiri iga matumbiri nungu wingi wayo nä kä nungu asa nungu ndiå nungu å kä ugä guo uga nungu nyamå ciothe ciä muoyo rä gå tekå makania nä rä kå rä kana rä twa nä rä gå cenjia karä ti gå cenjia rä ngeri ndä ramaga ndäkaga atä ngeri ndä ramaga okay kuku huyu kuku wale hapana ona mario haha ona sirio haha rä okay kuku huyu kuku hawa mtu huyu watu hawa mbuzi huyu mbuzi hawa kunguni huyu kunguni hawa mnyo huyu mnyo hii mnyo hapana mnyo huu mnyo huu mnyo huyu mnyo huyu mnyo huyu mnyo huyu wanyo hawa minyo hii acha minyo hawa ngeli ndiracenjia ĩrĩ tigara awa okay njege huyu njege hawa kazini huyu kazini hawa ngeli ndiracenjia kwĩ nyamũ ciothe iria cikä ciĩ muoyo no ĩyo rĩ nĩ harĩ na exemption ya mĩtĩ okay nyamũ cia kũmera ta mbembe ndũngiuga atĩ mahindi huyu kana mahindi hawa aca ona gũtuĩka ciĩ muoyo rĩ cio rĩ ciĩna exemption nĩ mĩmera ya plants wanyita rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ gusa maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke rĩu karibu sana twĩgarĩke twĩ hamwe nginya thaa mũgwanja cia mĩaraho. Good morning. maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Haleluya, haleluya, Emmanuel. Tukata ciaku ciothe nĩ ciayũka.
ingĩkiuga mũkĩrogoci. Gwatira mwathani mutura muoyo ona mathi mathira ngatura kuja wewe Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri maundu mathina ndimegwatira igukorwa mothe ni maguthira maundu mathina ndimegwatira igukorwa mothe ni maguthira gwatira mwathani mutura muoyo ona mathi mathira ngatura muoyo gwatira mwathani mutura muoyo ona mathi mathira ngatura muoyo
ikeno makariganĩrwo atĩ nĩ cia gũthira mathiĩ kũrĩa airĩtu megwateire ikeno makariganĩrwo atĩ nĩ cia gũthira ngĩgwatĩra Mwathani matũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũra muoyo ngĩgwatĩra Mwathani matũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũra muoyo athiĩ kũrĩa itonga ciĩgwatĩire ũtonga cikariganĩrwo atĩ nĩ wa gũthira athiĩ kũrĩa itonga ciĩgwatĩire ũtonga cikariganĩrwo atĩ nĩ wa gũthira ngĩgwatĩra Mwathani matũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũra muoyo ngĩgwatĩra Mwathani matũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũra ũtugi wa Jesũ witũ nĩ wa ũtugi wa Jesũ witũ nĩ wa hota gũthiĩ igũrũ hota gũthiĩ na thĩ hota gũthiĩ mbere hota gũthiĩ thutha mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe wendo wa Jesũ witũ nĩ wa wendo wa Jesũ witũ nĩ wa hota gũthiĩ igũrũ hota gũthiĩ na thĩ hota gũthiĩ mbere hota gũthiĩ thutha mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe thayũ wa Jesũ witũ nĩ wa thayũ wa Jesũ witũ nĩ wa hota gũthiĩ igũrũ hota gũthiĩ na thĩ hota gũthiĩ mbere hota gũthiĩ thutha mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe mwena na mwena kũrĩ Petero na Johana magĩthiĩ kuoya yothe ikaire mũromo-inĩ ya maoya thendi Petero agĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ rĩtwa rĩa Jesũ mũhonania Petero arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra warĩ ũhoti mũingĩ kana ya Galili maĩ magĩtuĩka ndibei akiuga ndigithũ ciũrio na maĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania Petero arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra aringirwo nĩ tha kinya Bethania ona arĩa magĩte gwĩtĩkia akiuga nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ kũriũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania Petero arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra Raise your voice and shout, come on. Inoro's finest, DJ McGeorge Sapere. Say I don't know road. Every minimum, now in they move me, they lead me, they go. On God, mine is made up. Of course, no going back. Non-stop, on 240. Then she gone, go down the road. I'm steady, revving, monte throttle. Got eyes on the prize. Bapanda, any police snatching from his hand. If I just know what me read, oh, back to me.
decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Utakula mogoka, utakula kakona, utakunywa kakombe, utaenda kwa baby. Sema tena wewe. Rĩu wega tũkwĩre atĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo gũtirĩ na kambuni njegega gwakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo taxi, digital taxi, ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo boda. Nĩ tondũ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo uheagwo kĩndũ gĩgwĩtwo wĩigĩrĩrĩki wĩkũranĩire mũno gwakinya nĩ thabarĩ ciaku, gwakinya nĩ mathogora, ũgatuĩka atĩ nĩ ũraheneo nginya cashback we wĩta mũthii na igũrũ rĩa maũndũ mau mangĩ mothe. Nake ndereba ngatuĩka atĩ no nagunĩka na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe, agĩtigwo na gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa mbeca iria athũkũma o harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Tirivo, mũgarũ na kambuni nyingĩ iria ndereba atigagwo na gĩcunjĩ gĩa ta 80, 70 na kuna na rĩngĩ 80 na kanyamũ kanyinyi igũrũ. Kwa Wigo ndereba na mũthii gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gĩkeno, othe marathiĩ magĩthekaga na regeca makiugaga Wigo let's go. Ningĩ makĩria moguo application ya Wigo nĩ ũkũmĩona na ũhũthũ mũno ha kĩndũ gĩgwĩtwo Play Store ũndũ ũmwe na App Store. Andĩka WEGO thĩinĩ wa App Store kana Play Store, download kĩndũ gĩgwĩtwo application ya Wigo. Atoguo wika no andĩke SMS kiugo Wigo, utume kuri SMS number 20425. Wigo, come on, let's go. We stand for Jesus. We shift the culture. We heal the sick. We raise the dead. Kuona Maria Marithi nigetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩrira augeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Lilian Mbasha kuma kũrĩa gwĩtagwo Zima, mũndũ gwĩtwo Mwangi Kenyatta kuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩambogo Kĩvivĩri, mũtambo wa 88.9 loud clear check. Mũndũ gwĩtwo Martin Heri kũrĩa gwĩtagwo Kĩrengero, Mũgariko live to the world chenjo. Mũndũ gwĩtwo Pastor Ben ana family yake wa kũrĩa kanitha wĩtagwo KAG Jacaranda, magaithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Muthoni kuma kũrĩa gwĩtagwo Kang'ũ Stone City kũrĩa gwĩtagwo Oljororok, mũndũ gwĩtwo Mzee Lining kuma na Nyukie kwema, John Muthoga kuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩamatheri, ũgeithĩke sana. Ni mabe maruga meka tuambe tuiga enamorada utahana tare yake Jesu nene oditwa yake nawe mundu oyani geithia mundu ongwera ni omwendete mwe moko na igũrũ mũgoce Jesu, geithia ciongi umwĩre nĩ umwendete, mwe moko na igũrũ mũgoce Nga wewe
2299 Hainoro KE Hajugo na Rimu Official and of course her DJ MACJOJ atuna kucheki tu mudogo to Jugo na Aludhure good morning mudogo ito Jenga wa Kigosho PCA Kangemi ado PCA Kangemi magaithike muno DJ McJordan Saperi. Inoro's finest, DJ McJordan Saperi. Inoro's finest, DJ McJordan Saperi. DJ McJordan in the mix. Ini akoiga twamwenda twamwihaka Ariu ni thaithano cia rucini guku kwa Inoro ari ni ihinda riega ria kwamba kuigua matemo amaria tuguthomero ni mundu gwitwo Ng'ash Njoroge ona twacokereria agina agia keri tuthie na mbere na tabarira ya Mwigariko Live. Definitely thaithano cia rucini twambe tuigue matemo ni njitagwo Njuguna wa Mairimu Yato DJ McJordan Saperi nani mwingine wewe na riu ni thaithano rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Igongona rĩa ũthoni riuma rĩtabanio ũmũthĩ mwena wa Rwambiti kũrĩa Ngorano gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩrĩtĩririo kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara. Mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa tatawe ũkũrehaga rũracio nĩwe ũragũthirwo nĩ ngari hwaĩ-inĩ wa ira na gũkua hau. Brian Mũrĩithi araringirwo nĩ rori itũra-inĩ rĩa Gakuo barabara-inĩ ya Kutos gũthiĩ Samson Kona akĩinũka thutha wa gũtũmwo nĩ guka we Daniel Gacokia kagũre indo cia thitima. Mwĩrĩ wake rĩu wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kĩbugi rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere.
Aba ni accident yoneka ya mundu wa nduthi akunetwa ni lori ekumite Kutusi no ni arikia gukunwa ni lori no ni uria tutari turamenya kana ni lori ina mabitia kana ni mundu wa nduthi ukiuma Kutusi uthiete Samson Corner asa maroneka wa nduthi ekumite Kutusi athiete Samson Corner nake wa lori ekumite Samson athiete Kutusi mwanake ni aramenyeka ni wanako ni wa Rwambiti na no lori etiramenyeka ni yako ndani ya Digacoki wa Semu Petro Ambiti bandu beta kwa Ngorano kukawa Brian Mureithi na miaka 22 ndabulirwa thimone kamwanake kanjira tengarangaba tonetumana gacere mucii tumana uthoni uguka kuwa mwiritu ora munini ko nyina wake riu tugitarica maundu ende turarikia hemai riu ni ndabulirwa thimonderwa nyambendengere ndinerwa ni ndoi ndoka kumenyera gukonani Mbeũ njĩthĩ nĩ macakaĩte kũhahithio thutha wa kwĩyaria na gũikia mũgambo wao kũrĩ thirikari ya gatano ya Kenya Kwanza kũrĩa Kajiado ya rũgongo. Andũ ethĩ marenda magitĩrwo na maheo wĩyathi wa gũtabania mĩrũrũngano hatarĩ kwagagio. Moigĩte ũcamba wa kwĩyaria nĩguo ũracangĩra manyitwo mĩgwate na gũtũngio njũragano ta mũrutani na mwandĩki wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie nĩwe waranĩirie na mbeũ njĩthĩ acio. Tukorwo na freedom after speech. Tuena freedom of speech no tutire freedom after speech. Oria we iturura thutha wa kwiiturura ugakorwo wi hatikaini ugaikara na wagagu ati ni ukuoyo uragwo kana wikwo maundu matari mega. Marauga mari na wiyathi wa kwaria no maria thutha ucio makaimwo wiyathi ringi na magakirio. Ino ni miario ya muyuthi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya rũgongo. Ica ikuhe mbeũ njĩthĩ makoretwo makiumũrũrũka barabara-inĩ makionekana marĩ kĩndũ kimwe na muoroto wao makiuga ni gwetha kihoto na gacagaca-inĩ ĩno maũndũ maingĩ makeyumĩria ta njũragano ũthũkangia wa biacara gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte twenjere na kinyi nĩkĩ kĩratindĩkĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya kumũrũrũka na nĩ atĩa marenda. Kĩndũ rĩu kĩrĩa kĩratũma tuthiĩ kũrĩa maandamano-inĩ nĩ ũhoro ũyũ wa accountability. Nĩkĩo ona atongoria aitũ harĩa maikarĩte mamenyage hinya ũyũ wothe marĩa menaguo mbeca icio ciothe ciria matũraga matungatĩire mbeca icio ciothe nĩ citũ ta mũingĩ na nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na accountability na matũhe heshima ta mũingĩ. Ithuĩ tuthiaga demonstration tũrũire ihoto citũ ta yuthi. Nĩ mũrona ũrĩa thirikari ĩroraga ciana atĩ no nyitwo kuma nyũmba yaku kana ya mũciari ageciria watũrwo police station agacoka ageterwo mwĩrĩ wa mwana. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ rĩ eke tũthiĩ tũrũrũngane kana tũthiĩ demonstration nĩguo mũndũ wothe usikite na maundu maya anyitwo ku demonstration ĩyo rĩ handũ tuoye kana handũ tuiguo ugakorana na borithi makohũra rithathi. Maugĩte ciĩranĩro itakinyanagira nĩcio imararakaga kũimwo ihoto ciao ona thengia wa mĩrũrũngano gũkorwo ĩrĩmĩtĩkĩrie katiba-inĩ ya bũrũri gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Maũndũ marĩa twerirwo okorwo nĩ manifesto-inĩ kana marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩka matirekĩka kuma ũgima mwega wa mwĩrĩ ku access help na services cia nginya mathibitarĩ gũtirĩ ndawa kĩkĩ. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa maratũma tukorwo twina wagagu na tukorwo tũgĩthi streets-inĩ. Na rĩu makĩenda thirikari kũmathikĩrĩria na oho kũnina njũragano na ũnyitani wa mĩgwate kũrĩ arĩa magĩa ũcamba wa kwaria na kwĩitũrũra. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tũrĩkĩrie kũrĩa Nyandarua kũrĩa ũthũkangu wa barabara wodi-inĩ ya Rĩcaũ gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa Nyandarua ũkoretwo arĩ kĩremithia kĩnene harĩ ũkũria wa itũũra rĩu. Aikari moigĩte makoretwo na ũritũ wa kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ ũndũ ũrĩa ũramacũngĩrĩria hathara ũrĩmi-inĩ wao. Na rĩu morĩtie thirikari ya gĩcigo kĩu gũthĩngĩcĩra gũthondeka barabara icio kuona nyingĩ cirĩ rungu rwa ũramati wayo. Patrice Mbili nĩwe wamũkĩrĩte makaya mao. Tongoria twathurire rĩ ona nĩ tukinyaga ihinda tukerira nĩ tondu wao barabara tuthiaga gwa kũng'ũithue sentere ĩrĩa hakuhĩ na ithuĩ kũngiura tutionaga gwa kũgerera. Aikari aya a matũra marĩa nĩmo Ciauri, Kĩandege na Gwaku wodi-inĩ ya Rĩcaũ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua ũũ nĩguo maugĩte gũkũ makĩonania ruo na thĩna mũkĩru ũrĩa mahĩtũkagĩra mũno rĩrĩa mararuta irio mĩgũnda-inĩ gĩtwara thoko. Nĩ barabara nyingĩ matũra-inĩ ma wodi-inĩ ĩno ya Rĩcaũ gũkorwo ci njũru cigakĩria njano, kũrĩa rĩu morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti rungu rwa Gavana Dr. Moses Kĩarĩba
Patricia na mujumbe wa Odieno Kamau Gathungu kumatangikira makiuga ni mathinikite kuigana. Amaretwa Jetagwo Joseph Mwangi tungiuria tongoria Nyandarua kai mathire ku atongoria Nyandarua ni mathire toro tondu gukurisha barabara ni thuku muno nituroria tongoria Nyandarua marahu magitongorio ni gavana matongoretio ni MP witu ona MCA ni maturorere ku kiria kiratugia mabarabara na. Mimi naitwa Samuel Lobeyo mkaaji ya Loshao. Huku kwetu shida moja tu ni shida ya barabara. Hiyo naomba gavana yetu atutengenezee, kwa maana hata mtu akiponjeka inakuwa ni anabebwa na mgongo mpaka kwa barabara yenyewe. Kwa hivyo sisi kama wakaaji ya Loshao utusaidieni. Malaria ihinda-inĩ matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua barabara nyingĩ iria cingĩraga mĩgũnda-inĩ nĩ thũkangu na citingĩgereka mũno ihinda-inĩ rĩrĩ mbura nayo ĩrathiĩ na mbere kuura. Barabara nĩ thũku mũno gũkũ ĩgatũteithia matũteithie na bara. Ngĩribota Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Leshao kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Nĩngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa thita njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, dog. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now. Make your girlfriend, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 150 mũhari wa 6 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova na nĩkĩo Inooro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na ashirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inooro FM na otukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. O muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya. Ni family, ni mawira, ni mabiashara, nigetha tuhote gukorwo tugikinyanĩra iroto citu na muturire wagire. Inyo ati Equity Bank nirakuhe insurance ya ngari yaku, biashara, mugunda ona personal accident cover. Kumenya ici na ingi makiria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inooro FM umenye ciĩgiĩ bank assurance kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri urenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na gigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru
riria gwikwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wotugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Mío, loco. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me cry, you got fine, cry, you love it, and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Thaburi igana rĩa 50 mũhari wa 6 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova na nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na ashirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na otukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Mío, loco. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me cry, you got fine, cry, you love it, and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Mwĩgarĩko mateke ndaci-inĩ nĩ haha. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Jeri gaitũ no rĩa wakagũrũkĩtie wakeraga ũrĩa ũkendete nĩwendaga ũgũgathũkĩria maica wakeraga ũrĩa ũkendete nĩwendaga ũgũgathũkĩria maica nĩ wateire jeri gaitũ no rĩa wakagũrũkĩtie Gĩthomo gasarĩ ikava ngoma iria ũĩ tondũ nĩ njega gũkĩra
muraikotoe tabatoma iria uwe tunijela gukira muraikotoe ithira kurumetia uge mugathokerie githomo sotugasare mata wakonagia inyage thomo gakiuga tetijuare magatwaraga akivo disco tugakera kanywe amarura tetijoi magatwaraga akivo disco tugakera kanywe amarura tetijoi ndo mata wakonagia inyage thomo gakiuga tetijuare sio suruali kweli sugandandi wendago turia twororo muthenya mwe niugetekia tikanangika tindikoragwo maruru muthenya mwe niugetekia tikanangika tindikoragwo maruru kweli sugandandi wendago turia twororo Kuria niki mwai wa Mandera utamaga mundu rari mogia kige ugatuma ona mwenzako kainaina utiragia kinya ndiro ya milioni umanikarera na mwambeiro hawai athakire muno ta kirimo umanikugwa wega gicanja mukai wendo kimuhutia uimokioria Makarite njaya wendacio makeria magwitaga kirimo kiria tondu ngoro ciao itingĩhutia andũ na matingĩmũiga harĩa we ũmũigĩte umanĩkanĩra na mwambĩiro hawai athakire mũno ta kĩrimũ kumbe nĩkũigua wega gĩcanjamũkai weno kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa ni haha ina tirendi ambagira ryange nona makigirikira wendo wao maita maithori makona tari gwitwa kumbe nani nonga utia mukiocio kumbe nekerera na mwambeiro hawai athakire muno ta kirimo kumbe nĩkũigua wega gĩcanjamũkai wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri yakũrora ngamaka niĩ wothaya kĩũria kotaronoria kwĩkũria ũmecari une maritũ tacuma wewe rora wonaga ũrĩokwa ndĩkamonare mũgithi waruha mũkĩragwo mĩkono juu ũitakana aruha rĩu kwaria ma Muthaya Boys Band ahiki othe akuma kũrĩa gwĩtagwo Pujam rĩu nĩ mambĩrĩria kũmaka nĩ maigua DJ McGeorge nĩ ambia kũhutia cia kĩrĩu
Riu kimera giki DJ Mark George ni muhaririria hiki atano. Muhiki wa mbere etagwo Saria, wa keri etagwo Kiritika, wa gatatu etagwo Anupama. Nona ningi ni kwina muhiki mweru uretwo Natasha, ucio athakarite akarigithia. No kia muthingi ni ati DJ Mark George ndagitikira gutiga puragia, ni ahuhe kihuni kwenda hiki atano. Riu kwaria ma DJ Mark George riu ningi ni awamenya thiri ati gutire murimi wa Kenya kana ni wa nguku, mburi kana ng'ombe utangienda ng'ombe 2, 3, 4 kana 5 kira ringi na ringi kinyihaga no gathara na hi. Riu kwaria ma DJ Mark George huwa kihuni gia Saria, huwa kihuni gia Saria kwaria ma huwa kihuni gia Saria. Saria niwe kiria niwe ki niwe ucio huwa kihuni giake. Riu kwaria ma kihure nduthuki cia Kiritika. Riu kwaria ma Natasha araigua ndukumuhikia gatiha, muhurire kihuni. Uga kingi kia mwisho kiu ni gia tata Saria, tuthie kwao. Udaya Boys Band. Maundu mothe ni mabe marugameka, twambe twigarike. Irakurora kamaka niye wathaya keuria kotaronoria kwikuyu mechari une marito tashuma wewe rora wonaga kuriokwa nikamorare mugithi uiwarua mukira gwa mikono juu uitatwana na woka kindu kia mbere pesa cia njuiri na woka kindu kia mbere pesa cia njuiri. Niendaga muteithia turore ciana twi hamwe tugie family na ti mundu atoicia sukari gutherire gutukire mteja nikavarare mugithi uiwarua mukiragwo mikono juu uitatwana na woka kindu kia mbere pesa cia njuiri na woka kindu kia mbere pesa cia njuiri. Ndienga meria njoya cia munyo kia kereti kethaitha monenyaga kibeka kagwa sekiuga kwaria mandiko imburia itonete otheri Kenya kimenye ni riaratha na gutire kwarere biso ino meri ito Kenya itenwera fungutha no hihi ugitometwo ndinebekaga guthie roro rwimbo tukiruina nitwambe tumenyane kanyoni gakore wako tordo kwenyoni njoru engero kera tumathire ikiera igotheri Kenya kunekerwo na ireve nigetha yoneka mweke gagutongoria mburi thakame ya maithe maitu maroigeriganire tutingine itikeri no ikeirio rigitu mamwego tigota wa muru ino Kenya tutingiutha kamari tumiuthire tukwenda njambere ugi na jetigiri ngai mutaro wa mumurithia kanugaga uragani muthinjiri ngoma Kenya niamenyere kirumi bururi uyu wa kigongona. Thire Kenya itwamba icinena tumunya itoka cia uiru cia ndirwo ni ngoma tukiaga kugea na wendo tukihutanira na nike turatetia ngai kiria
agĩkĩra nina andũ aitũ ndĩ mũmumunyano tũrĩa warĩ na Judasi akĩendia mũhonokia Saitani aikũrũkirie othe nĩ kwenda gwĩtũgĩria ũkaingĩrire kũrĩa tũmeũrage gĩthũri na mawĩra mao Kĩwonire twĩ nawe ũkĩona ndikũiganĩte rĩtwa rĩakwa rĩarĩ rĩega tũtũranye nawe maica ũtuĩka mwĩhang'ĩri takairũ gacangacaki tũnawendete omwerero norĩa wakanio ndũraigua Tũgire tworane wĩtware na niĩ ndĩtware ũkiugaga ndirĩ kĩndũ mbeca ciakwa nĩ cia wana na mendire ndĩna kiuga nĩguo watũma nyone ũguo kĩruta wĩra ndwĩte itua ndigetwo mũthĩni rĩngĩ korwo wathiaga thĩne ciciria ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte ũthitoko Mũndũ gwĩtwo Esther Du na mũndũ gwĩtwo Irungu na ningĩ mũndũ gwĩtwo Emily Jambi na mũndũ gwĩtwo Monica na mageithio mũno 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 mũndũ gwĩtwo Angure VP ũrauga wĩkuo sana mũndũ gwĩtwo Bobby Brown na Kusheki na mũndũ gwĩtwo Simon Kaviru kuma kũrĩa gwĩtagwo Rwaka Ronald Kenyua Muthi ũgĩthiĩ magũrũ tango kwa kũniria kĩrikwo nĩ tha ũteire tha ũgĩcenjio kĩnjo kĩhana na ndinde kwerea ya mũciĩ na tĩwaragio kĩ na mũndũ gwĩtwo Ronald Kenyua anjĩre kũrĩa gwĩtagwo Tarinduĩku mũndũ gwĩtwo mwarimũ Mũngai Francis kuma kũrĩa gwĩtagwo Lodiani mũndũ gwĩtwo Kĩambati Junior akũrĩa gwĩtagwo kwa Ngarambo Imani na mũndũ gwĩtwo Mbui Wangari good morning kuma kũrĩa gwĩtagwo Ituramĩro ũgeithĩke mũno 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 nĩũĩ Mark George nĩũĩ rĩrĩ nĩũĩ kũndũ gwĩtagwo Ituramĩro ta wĩcirĩrie rĩtwa rĩu riumĩte kũ atetea barabara nyingi acha barabara nyingi Ituramĩro rĩ nĩ kũndũ gũthondekagwo mĩro gwathondekagwo mĩro nĩwe mũro okay mũro rĩ ng'ombe rĩ cikaraga nyũmba ĩtagwo atĩa ng'ombe kiugũ ngũkũ cikaraga kiugũ nyũmba ĩtagwo atĩa ngũkũ no nĩmo kĩaga kĩa ngũkũ kiugũ kĩa ng'ombe mbũri cikaraga kũndũ gwĩtagwo atĩa mbũri utakiugũ aca mbũri citikaraga kiugũ na kĩndũ gĩgwĩtwo mbũri rĩ ng'ombe cikaraga kiugũ ngũkũ cikaraga kĩaga mbũri cikaraga kĩrĩrĩ bunda cikaraga kũ bunda nĩ cikoragwo na nyũmba bunda ĩngĩ domesticĩtwo rĩ kũrĩa ikaraga kana harĩa ikaraga rĩ gwĩtagwo atĩa gwĩtagwo mĩro rĩu rĩtwa Ituramĩro rĩ gwĩtagwo mĩro gwa bunda gwĩtagwo mĩro kwa mbũri gwĩtagwo mbũri gwĩtagwo kĩrĩrĩ na kwa bunda gwĩtagwo mĩro rĩu kũ Ituramĩro rĩ rĩu gwakagwo nyũmba cia kĩ cia bunda gũgĩtwo
Ituramiro. Acha tituramiro. Hena one hu. Ituramiro. Ituramiro. Rĩu rĩ gwakagwo nyũmba cia kĩ? Bunda. Nyũmba cia bunda. Rĩu nĩ rwa gĩtũmi kĩu rĩ kiugo kwa ng'ombe gwĩtagwo kiugo, kwa ngũkũ gwĩtagwo kĩaga, kwa mbũri gwĩtagwo kĩrĩrĩ, nĩguo bunda gwĩtagwo mĩro. Ketokana na kairetu ndembere ambia Jagekia bao kwa siega gekera ne wajaka Tokeria na toge twaitwa ndetawagie kuona siari Gekea moiki wakwa onginya gwito mucie Na kinya gwito kanunga maitwa kia bako baka Kinuria uyo ne wao anataimego gekia Kiemwira maito ne wakwa githe twaciarire jamba Nimegoke ikia mundu murithie we mumenye Murore mitugo yake ndagawikie kunia Tugakenio ni uthako uyu mwiri wa guthira Muico ni utoire thutha tandire ria ya kiratu Muthenya wa rũcio gũkũ ceceni hakuhĩ nawe tũgakorwo kanitha-inĩ wa ACK Kanjo kũrĩa gwĩtagwo Gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Akuo tũkĩnyitwo ũgeni nĩ Vicar Michael Githinji ũndũ ũmwe na acirika kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ. Akuo tũgakorwo na ihinda rĩega mũno tũkĩgoca o nginyagia mĩthũ ĩrege ndarĩ Nugekinyia tuthathaia Ngai witũ tũrĩ hamwe ũcemanie na memerekia ceceni hakuhĩ nawe ara ningĩ ũnengerwo mix nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Makijoji Musa. Muthenya wa rũcio kanitha wa ACK Kanjo kũrĩa gwĩtagwo Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga atunyitĩtwo ũgeni nĩ acirika akuo ũndũ ũmwe na Vicar Michael Githinji Nugekinyia tũgoce tũrĩ hamwe hapo vipi hapo chonjo hivi hapo chonjo stick kusa wewe Tuikinyo kia kanunga ndoigagane nie njage Mũgo wakwa nĩ ũrĩ wathi nyitĩtie manikia Gũciarwo tene ti kwega nĩguo athuri moigaga Ũcio mwana arĩ gũkenga mĩaka ndũcoke na thutha Kiasiaria kwa nundu na hata kwa meamwe Kibera ndendere-inĩ ndĩronire gatha Njikĩrĩria ikaracia ngĩenda mũndũ na ihenya Gĩkĩrĩrio na gĩtwarwo nĩaciaria kwa tũkaracie Nĩmegoke ikia mũndũ mũrithie we mũmenye Mũrore mĩtugo yake ndagawikie ngũnia Ndũgakenio nĩ ũthako ũyũ mwĩrĩ wa gũthira Mũico nĩ ũtoire thutha tandire ĩrĩa yakĩra Ũmũthĩ ndoiga ngĩkenyerekia Kananjoe matamurire kurema Nimenyete indo cia mĩitikĩre mwene Nĩciumaga kanuona irĩ ndinangie we Nĩciumaga kanuona irĩ ndinangie Atondũ nĩmanyĩtinie ngarigia thĩno Ikwenyerekia niĩ ngĩhotaga kũrĩa Andikwananga niĩ ndige ciana na thĩna Nonatua kũrĩa niĩ ndĩrĩaga ngaũna pa Nonatua kũrĩa niĩ ndĩrĩaga ngaũna Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke mwĩgarĩko mateke ndaci-inĩ nĩ haha Nyonete ingĩ marĩ na indo igĩthira Marĩmaga menyitĩte mũthigari Marĩaga kagu indo itiganire Kamera ciana ikanyarira ciothe biũ Kamera ciana ikanyarira ciothe DJ Mac George in the mix Atondũ nĩmanyĩtinie ngarigia thĩno Ikwenyerekia niĩ ngĩhotaga kũrĩa Andikwananga niĩ ndige ciana na thĩna Nonatua kũrĩa niĩ ndĩrĩaga ngaũna pa Nonatua kũrĩa niĩ ndĩrĩaga ngaũna Mũrĩmi nĩ ngũringa thenge
ekio ruo ruru rwingoro tondu mamare macaria ine uya kiuna mburi ya guka kuguru ibono gwikinya banga uya imando cio ndwari wendi wake kibui kimuremine kibui kimuremira baba na maitu kibui kimuremine kibui kaireta mae meiro tioine kimuremine ngoringa thenge ui na ekio ruo ruru rwingoro tondu mamare macaria ine kiuna mburi ya guka kuguru ukono gwikinya banga ui mando cio ndwari wendi wake kibui kibui nandare ababa na maitu kibui kibui kaireta mae meiro toine injimira mogo urio Kajiado Kava Muranga Lekioma kibui yageitire na nduma oi baba koja mbori na roa kirega keta na ndoa oi jeteo tamereo yange tani akiura tathamberi oi ikarare mwaki gekene kibui andare ababa na maito gekene kibui ireta mae meiro toine Imaitoegiria maithori oi yao mandere mote tombaga waikira kwe mondo moru oi nakamendoro taya itira endire ng'ombe agithora moko awayo getigwo ta mote wa icembe gikene kibui andare ababa na maito gikene kibui ireta mae meiro toine Kwi maundu meka mothi no tukamaka tukinyita thia tukoria Ngai kiuria nororo ni rwariga rwathonia thikũ ici mendire rũracio gũkĩra indo ingĩ ciothe gũkire gũtukire Ngai ndoikare wore woi gũkire gũtukire Ngai ndoikare wore matwahikania na mwari wa Manyeki gathimo gakwa gatiraragia na mwaki Manyeki akiuria njathike watuire mwana ndakuheaga bure tamba uigie kindu na mpesa na cia kuruta itikage riu ikaida nyambe njake riko njitikiria injakithie kariri kega babaraiga ndume mbia cia kwenja kioro kia mbere ni kiriga kumomoka kwaura oi kia mbere ni kiriga kumomoka kwaura Ewajiro etiga kurira rege Ewajiro etiga kurira rege Usara wa meira no kwiraga ndegeku Taroro legoite na waya Ini mutumia wa muthio tuko Wahoro kigwa kianda Otuwanerio njuere Kirinda rwerero gima otigarumu Ewa mami Nijore kasiari Enawe Marimagia make Eragore osukuru Ewe nawe Atuikire sambaza Karuto magoetaga Wanjiro kumane Yekomane Ati niwasha tamoranga Etheria Mojos Mwedia wa Nuru Gasitheka Maundu mothe ni mabe marugamika twambe twigarike Ewajiro ema mwehubire waku Ewajiro ema mwehubire waku Utirio tiganu na guthi utario nake Ivoni we umpagota jini Ekanila uke umpagota jini Kirafu nota jini Ikoma nota jini Ulia mwena kene Vyotiga kona thoni Ewa mami Nete ore kasiari Enawe
Magia makera gorio sukuru Ewe nawe Wetwekire sambaza Aruto magwetaga Wajiro kumane Hikigo thakara mahana riua Imelolagira saminga meriria Tolia korono matuika indo cia thakame Kamanya ndekete mathai ya kugeithia Yanka pesa No ningiona mathakara marenda ugi Wagongwa rume twekoretwe handũ hairũ Tondũ wendo thikũ ici nĩ wakashimani No tarĩ mbũri ndaragia ciaka cikĩario Ona mekĩra tũkuo twa cumĩ Miniskati na tũmĩbuto very tight Cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka Ĩrĩroragĩra niĩ ngarĩona maitho Mwigariko Mateke Dashine ni haha DJ Mac George in the mix Ile tuka wanjoi Kena ngovu wanyendire kia inyangile mwagwetireria wanyitire njohero Wehogora ngiono etie maitho kaire tutorenda gukwa wanyitire njohero Wehogora ngiono etie maitho kaire tutorenda gukwa ndekia gwako tundari Yenyinoke nigutukire no tukondoge tumagwo kinya nimirira tigana Koroire amwe ndekia gwako tundari kaire tunarenge inoke nimirira tigana Koroire amwe ndekia gwako tundari kaire tunarenge inoke Dafil Wanyune kuwega Ina ngovu Oserie Kamau Urea wa Peki Ambire gwetigira Ndugakorwo ihitie ria eumbaga rũa ngondu igũrũ na tondo mbũgũ ciakwa Ciarĩ Kenya mũgwĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no tukũ na tondo mbũgũ ciakwa Ciarĩ Kenya mũgwĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no tukũ ndekia gwako tundari Yenyinoke nĩgũtukire no tukũ ndũgĩtumagwo Kenya nĩmĩrĩra tigana Koroire amwe ndekia gwako tundari kaire tunarenge inoke nĩmĩrĩra Ibũritũ no arĩa maitũ arĩa tũciaranĩirwo Marageria kũnyenjera irima iriku nĩũndũ wa mang'otore Oire imwe ciendirie mũrũ wa Ngai Na mũcara wa mehia kwĩre ndĩ gĩkuũ Nĩkĩo njugaga nĩ kama ingĩciaranĩirwo na arũme atandatũ Handũ ha gũciaranĩirwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini Wa kũbanga ũrĩa mangĩtunya mũthuri Ũnamba no mũtũragia Oreni Sara Ofisi ya mũthuri wakwa mwamĩmenyire itarĩ ndamenya Mũgakora sekeretarĩ mũkauga mwatũmwo nĩ madamu Agĩũka mũciĩ ũima ndarĩ kĩndũ Na nĩ ndĩramwĩtĩire cia mahũthĩro Nĩkĩo njugaga nĩ kama ingĩciaranĩirwo na arũme atandatũ Handũ ha gũciaranĩirwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini Wa kũbanga ũrĩa mangĩtunya mũthuri Mwĩrĩga gũthiĩ kwa mũndũ mũgamũ kauga ngĩgĩũka kĩgege Nĩguo mũhote kũmumunya cekeria mũthuri ũyũ wakwa Kei ndĩmwĩre mwĩrũ wĩna mambere Nĩmwate inya ona inyanya mũtingĩona Joyce wa mama nyita mũkwa wa rwĩmbo rũrũ ũhanyũkie we wa itherero kĩa Mũrang'a rwĩmbo nĩ kwendia tũmenyere ta igana igana no wamũne mwĩre ndamũnengera abure Mwigariko Mateke Dashine ni haha ngũthiĩ hathara tondũ
na rwimbo ruru niwe rurongoreirie bata wakwa nendomererie mukinyire aiguoro igana ritingĩndarĩria mwĩre atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai. Nĩ niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa, atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota, tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota. Ambitious Alice ngeithia timu Joy wa Macharia mũno ndĩrerirwo augaga atĩ ndaraga mũgithi na thithi ndarĩ wakũria gwakwa ngomagare mũnjũrĩrie kana he wake itarutaga atinatinie mũcara ũrĩa batie kũndĩha. Ngurubu ĩrĩa njeraga nayo mĩũragia kĩ na gũtikĩrĩmi atĩtĩ cia kũmĩingĩra kanua koruka mĩario mĩũru ya ndeto ciao aruti ũmwe amarĩkagia na mũraini mwĩre atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai. Nĩ niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa, atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota, tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota. Ndĩregirĩte no ici wanjane cia nema arĩa natenguo ndĩtũrĩtithĩkaga nĩruo na ihera nienda na hetũkĩrio nĩ thũ cia wĩini ũyũ wakwa nĩ wanjanyinaga, nĩ thũ cia wĩini ũyũ wakwa nĩ wanjanyinaga. Nĩ kũrĩ Ngai akorwo nĩ niĩ wanjacaria ugagia gĩera rĩake nĩngĩngarĩa na nganyua ndamenya ũrĩa thũ ciakwa cinanjũkĩrĩra na nĩ mamwaki wa Ngai ũraragio nĩ igoto, na nĩ mamwaki wa Ngai ũraragio nĩ igoto. Atĩ na wakinya ndarenda kuona ndĩo sawa ndirĩ na ũru Ngai nomenyereire wega merage ũguo maigĩire ũcio ti ũndũ nĩndĩmoeire wanjathi na igũrũ nĩoere, nĩndĩmoeire wanjathi na igũrũ nĩoere. Inoro's finest DJ Macgeorge Msapiri maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike. Wanjasali ndĩregirĩte no ici wanjane cia nema arĩa natenguo ndĩtũrĩtithĩkaga nĩruo na ihera nienda na hetũkĩrio nĩ thũ cia wĩini ũyũ wakwa nĩ wanjanyinaga, nĩ thũ cia wĩini ũyũ wakwa nĩ wanjanyinaga. Nĩ kũrĩ Ngai akorwo nĩ niĩ wanjacaria ugagia gĩera rĩake nĩngĩngarĩa na nganyua ndamenya ũrĩa thũ ciakwa cinanjũkĩrĩra na nĩ mamwaki wa Ngai ũraragio nĩ igoto, na nĩ mamwaki wa Ngai ũraragio nĩ igoto. Atĩ na wakinya ndarenda kuona ndĩo sawa ndirĩ na ũru Ngai nomenyereire wega merage ũguo maigĩire ũcio ti ũndũ nĩndĩmoeire wanjathi na igũrũ nĩoere, nĩndĩmoeire wanjathi na igũrũ nĩoere. Joseph wa Auto Empire Kiambu Road nĩndĩragĩra Volvo yumaga gwakwa ngathiĩ wĩra ũtarĩ angĩ amwĩri nĩguo wĩra wakwa ngawĩingĩria ndona cĩndĩ ũikĩra na nĩndĩ gĩtwo cigondi tongore no yakwa ĩkainama, gĩtwo cigondi tongore no yakwa ĩkainama. Nĩndĩtukumanagia mũno wĩra-inĩ ũyũ wakwa amu nĩ mũciari ciana itigatunĩie njuĩrĩ arĩa angĩ mũcara makandĩha manuthuĩ ici gĩkanyua kagera ngamatigĩrwo Ngai, ici gĩkanyua kagera ngamatigĩrwo Ngai. Na wakinya ndarenda kuona ndĩo sawa ndirĩ na ũru Ngai nomenyereire wega merage ũguo maigĩire ũcio ti ũndũ nĩndĩmoeire wanjathi na igũrũ. Indo cia thĩ cia thĩ no itikoima kuo na cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tũkire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda
gĩa kune kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marereire niĩ nyiki njũĩ Mudogo to Salim Chango na mudogo to Twist wakora gwita Twist Ngororo akuma kora gwita go Mwea agathigiriri ana mudogo to Jega wakwedeka akuma kora gwita Ogio Susan Soni akuma Embu Alex Aleki ana mudogo to Magi Evans David Kama Wawero oshono wakora gwita go umoja seriously Muru akusalimu mudogo to wangu wa Njohi akuma Kirinya Gandia urauga weko sana mudogo to Masi Makamwagi mudogo to Kaganyi Malimali David Silva mudogo to Masi Wanja kuma kore gwita Kianjo Koma mudogo to Lydia Mwangi Franco Wakadutura Catherine Joki kuma kore gwita Govitela Ikipia Melody Mso ana mudogo to Cecilia Kiambati Roslyn Kagendo akuma Kirugoya ana mudogo to Brian Geita akuma Mukuro Inenyere ana mudogo to Kate of Gatanga. Good morning alutuna deka mugwanja itigaire abere ya thaa thita ciamĩaraho na nĩ wega ũtwĩre mũndũ ũrĩa wĩhokete mũno gwakinya atĩ nĩ gũtwara ciana ciaku thukuru mũndũ ũrĩa wĩhokete mũno gwakinya atĩ nĩ gũgũkuĩra indo ciaku cia bata nĩ wĩhokaga wakinya atĩ nĩ ũkwenda gũthiĩ wĩra-inĩ mĩtũkĩ nĩ wĩhokaga ũkĩenda kumagario ona kana hihi hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o ya kũhĩngĩca watukĩrĩrwo nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wĩhokaga. Rĩu nĩ wega tũkũmenyithania na mũrata mwerũ wĩtagwo Wigo nĩ digital taxi ni taxi iria ciĩtagwo online taxi digital taxi na kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũ-download application ya Wigo thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Wagĩa ũguo wandĩke kiugo Wigo WEGO ũtũme kũrĩ SMS number 20425 kiugo Wigo kũrĩ SMS number 20425 wambĩrĩrie kũhũthĩra taxi iria ciĩkũranĩire mũno kũrĩa ũraheo nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo cashbacks agatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ mũno ũtangĩtũngana na mũthemba ũngĩ o wothe wa kĩndũ gĩgwĩtwo taxi. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kwa Wigo tũrauga let's go. Rĩu ndagĩka ithano mbere ya thaa thita kwa Inooro chesa maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke mwĩgarĩko mateke ndaci-inĩ nĩ haha. Hey,
mambe marugameka twambe twigarike. Telling me what I owe you, telling me what you wanted me to give you. My darling, what is it that I told you? Telling me how to be fooling you like all the telling me how to be fooling you like all the my darling, my darling, my Rĩu tondeka igĩrĩ mbere ya thaa thita. DJ Mark George Buda oya thimo hĩndĩ ingĩriganĩrwo gũkũnengera thimo surely ona ngĩkĩriganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ-rĩ no ndiganĩrwo gũkũnengera thimo kweli. Atiriri kumbe jamaa koritho. Atiriri DJ Mark George jamaa korada oya thimo. DJ Mark George njuguna Mulega akĩrwo Mulega akĩrwo Sono akorĩwe jabai Sarinya Thimo igĩthondekwo-rĩ thimo igĩthondekwo gũtiarĩ ng'ano cia njamba. Marĩ ya njamba nĩwe mũtoĩ. Gũtiarĩ thimo cia njamba. Ya njamba mũna na Dania. Atirĩrĩ Mulega akĩrwo utakigeretie ndũngĩremwo utageretie hau no araihĩrĩria mũno tageria rĩngĩ. Kĩongo kĩũmũ aca ũkwenda ngũteithie na nĩngũcoka gũkũria thimo ona iria ngũteithĩtie njigue kana nĩũririkanaga. Nĩ sawa DJ Mark George cokera thutha wakwa. Mulega akĩrwo oigaga no nyina ũĩ kũruga. Mulega oigaga Mulega akĩrwo augaga no nyina ũĩ kũruga. Reke rĩu tũtue tũtikuonanĩte niĩ nĩ gũthiĩ rĩu ndĩrathiĩ tũroka kũhĩtũkana. Mark George Buda kũhana atĩa meni ũrĩ o kuo? Niĩ ndakena nĩ gũkuona meni. Ũtũraga kũ? O gũkũ ni Nairobi ĩno. No ũthiaga kũrĩa kĩganda? Ni kũrĩa Club Chaos Kasarani. Ni Osandi ndũkĩnjaga kũu. Atirĩrĩ niĩ ndamaka mũno tondũ rĩrĩ Mulega akĩrwo augaga no nyina ũĩ kũruga. Atirĩrĩ tondũ rĩrĩ hena chari arakanio na ndaraigua ĩno ndamaka ona ndamenya biũ rĩu atĩ Mulega akĩrwo oĩ no nyina ũĩ kũruga. Ndĩrathita mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana Mogene motare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Atumia a ndigwa nĩ matabanĩtie mahoya itũũra-inĩ rĩa arĩmi barabara-inĩ ya Moro gũthiĩ Njoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Mahoya macio mokĩte kũrũmĩrĩra mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ na gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ na wonje. Atumia acio mamũrĩte mũthĩ ũyũ rĩrĩ thĩ yothe handũ ya rũma ũmũthĩ ĩrecũrania ciĩgiĩ atumia a ndigwa. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ mwena ũcio, tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩria atumia acio. Joel. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa arĩmi gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Moro, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra mũthenya wa atumia a ndigwa thĩinĩ wa thĩ, harĩa makĩria ma atumia 100 makĩũnganĩte gũkũ mwena wa arĩmi nĩgetha gũgĩkũngũĩra mũthenya ũyũ. Itegũte mahinda ngwenda wambĩrĩrie na rĩtwa ma mũtwĩre hihi umĩte kũ na mũthenya ũyũ mũrakũngũĩra atĩa? Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Monica Njeri na nyumĩte Naivasha, itũũra rĩa Ngondi. Itũũra rĩa Ngondi nĩ kuma Maera, Ndabibi, kũu guothe nĩ gwitũ. Rĩu nĩ tũkwenda gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ tũkire nĩgetha tũkũngũĩre mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa atumia a ndigwa. Na rĩu mũthenya ũyũ korwo wa Kamirika tũkoragwo tũkĩwaria ona tũiguage kaũndũ thĩinĩ wa mũthenya ũyũ, no tũkene mũno tondũ ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe. Reke njaranĩrie na ũngĩkorwo ũgĩgĩtwĩra marĩtwa maku na hihi ũkĩrũgamĩrĩire atumia mwena ũrĩkũ, na mũthenya wa ũmũthĩ rĩtana rĩanyu kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũi, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Tabernacle Elbagon Windows gũkũ arĩmi, nĩ niĩ host. Tũkĩte gũkũ gũcerekera mũthenya ũyũ wa atumia a ndigwa thĩ yothe, na nĩ tũkenete tondũ gũkũ nokuo tũrarĩ tũkĩrĩra na mũratũiguire, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ tũgĩkena, tũtongoretio nĩ mũnene witũ etagwo Dr. Pastor Mary, na nĩ tũkenete nĩ tondũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ithuĩ atumia a ndigwa tũkĩte nĩgetha tũhone, na kĩrĩa tũngĩhoya thirikari mũthenya wa ũmũthĩ ta ithuĩ atumia gũkũ Elbagon na Moro na Njoro, tũngĩhoya thirikari ĩtũrore na miradi ĩrĩa yagĩrĩire na ciana citũ ithome wega na thirikari ĩtũgitĩre mũno. Ngĩtirihana mũtumia ũngĩ, korwo gĩtwĩra umĩte mwena ũrĩkũ na rĩtana rĩaku kũrĩ thirikari? Njĩtagwo Hana Njeri Kogie, nyumĩte Ngorika mwena wa Camuka, na rĩu ndĩ mũtumia wa ndigwa na ndũgamĩrĩire gĩkundi gĩkĩ kĩa Tabernacle Home, Widow Home, na nĩ hotete gũtara atumia ndigwa ũrĩa mabatie gũikara, tondũ mũthuri arĩkia kwehera thĩinĩ wa gĩikaro rĩ, gĩtĩ kĩrĩa mũthuri araikaragĩra rĩ, ũgetĩkĩria mwathani aikarĩre gĩtĩ kĩu nĩguo mũciĩ waku ũcoke kũrũgama. Nĩ ngatho. Ng'ang'a wa Njoroge, acio nĩ amwe a atumia a ndigwa arĩa makĩũnganĩte gũkũ mwena wa arĩmi, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM ona mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkĩrũmĩrĩra ũrĩa atumia aya megũgĩkorwo magĩkĩaria na marĩa mangĩgĩkorwo makĩenda thirikari mahingĩrie. Kuma gũkũ mwena wa arĩmi Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna. Tũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa maobitha a borithi nĩ morotetwo nĩ ũndũ wa kwagarara ihoto cia mũndũ hĩndĩ ya kũramata mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ na kũhũrwo kwa rithathi kwa mwendia wa Turembe Boniface Kariuki na kũragwo kwa mũrutani Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi nĩ gatagatĩ-inĩ ka ũnyamũ ũrĩa borithi makoretwo magĩtongia Kenya. Nĩ ngero ihanĩkĩte rĩrĩ bamĩrĩ nyingĩ ikoretwo igĩcaria kĩhoto kĩa endwa ao arĩa moragirwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z mwaka-inĩ mũthiru. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Nditimũrano ya maabitha a borithi o hĩndĩ rĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano nĩ ĩkoragwo ĩgĩakĩrĩria na njĩra nene, borithi makĩgeria kũhorohia mĩrũrũngano ĩyo na kũgirĩrĩria ũthũkangia wa indo. Ĩndĩ thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ, ithenya-inĩ rĩa maabitha ya borithi gũtabanagia ũigĩrĩrĩki wao gĩgatiba wa kũgitĩra arũrũngani hamwe na indo cia mũingĩ ũrĩa ũngĩ, makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Why are you killing our children? Kwa nini unaua watoto wetu? This is a massacre for our children. Gĩko gĩa gĩconoko na thoni nene makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩkĩ nĩ rĩrĩa abitha wa borithi ũkũrĩkanĩte ta Cleanzi Barasa Masinde aronekanire kĩng'ang'a-inĩ akĩhũra rithathi ya mũtwe mwonjoria wa Mask Boniface Kariuki ũrĩa no tarethaĩte na itharaita oro rĩothe. Marĩtwa njĩtagwo Mwangi wa Gĩcanĩ, chairman wa Hoka
muciini munene wa Nairobi CBD. Ni tuthiite uru muno ta onjoria. Ciiko ici irahanika o riri bururi utuire na nguraro cia ndihangio cia nguraro iria maabitha aya manatungia family itiganite guku bururi-ini. Kuragwo kwa murutani na mwandiki wa ndeto nenda-ini cia ukinyaniria Albert Ojwang hari ceceni-ini ya borithi ya Central kiambiriria-ini kia mweri uyu ario unyamu ungi uhakite ndaka ruhonge rwa borithi. Mtoto wangu amekufa kwa majeraha ya kupigwa. Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu. Sasa nimebaki mkono mtupu. Nana atanielekeza katika maisha yaliyobakia. Ona thengia ya ciiko ici thabari ndaya gwetha kihoto kia aya othe ari nio ikoragwo iri kibarua gitari kiagia umithio guku bururi-ini. Mara ya ine wakati nimeenda nikaona kama roho yangu inafifia kwa sababu wanasema tu enda tutakusaidia, lakini hatuoni usaidizi wowote. Family endwa na arata maturaga maikaraga na mwihoko wa kihoto gukanonekana kuri endwa ao magitura mahunguraga magoti-ini mari na mwihoko kihoto ni gikonekana. Wewe ukatutisha watoto wetu juu ni sawa chukua, lakini tafadhali tuite kama wamama angalau tukwena. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundu guku bururi-ini hamwe na kiama kia mawakiri LSK igithingiriria bata wa kihoto giki gukinyirwo na ihenya. Tukaheana mukana ta kiama kia mawakiri na tukaririkania the Security Council ya bũrũri wa Kenya ati ina responsibility wa kuririkania Inspector General of Police atie mawatho na atie court orders. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njĩtagwo Sam Njuguna. Thaa thita iraitukia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, loco. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, you got fine, you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwigarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Shesheni hakuhĩ na Thaburi 150 mũhari wa 6 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova na nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe na ũcemanie na memerekia a Inoro FM na ũtukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki none kihanda 7 tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue kendo kĩũru mũno agagocenjia twĩkaga mũrogi. Na angĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamu mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ Igakonuma rĩngĩ reke njinũke na ndũkangũtheringia korwo nĩ ũĩ Ngai. Rĩrĩa gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori.
Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mío, loco. On fire, too easy. Casque vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika wa. Tuko pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now. Make you get fine. Cause you love it and I come on now. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwigarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 150 mũhari wa 6. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Na nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na ashirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na otukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu muranime nagirumeka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Mwĩgarĩko mateke ndaci-inĩ nĩ haha. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Under 14 gita mpya endo ndirogano ndarie utaro endo ngeheana aninge ndirogendo ruraihu rurime nogana ngaragu nyita ego guongo nyitete mwendo nituonete manene ona magendari magutuanda nogaya gatotanira okare umando atogie saina tokaria tomauto anyoka tuikorokia na gathufu gakiura na gatumbukiza kahiti okare umando atogie saina tokaria tomauto anyoka tuikorokia na gathufu gakiura na gatumbukiza kahiti Githenya wa Kamune Ithe wa Purani Aya Dana viororoka thindari Ngesareria ngoro gĩkena Gathambĩra nginya ngomboka Gakuruma na ngarogama Gathie Amerika na Sumari Ona nginya kwa Museveni Irendo na gĩkeno ndari Ndĩrakĩonire twamenyana Okare umando atogie saina Tokaria tomauto anyoka Tuikorokia na gathufu gakiura na gatumbukiza kahiti Okare umando atogie saina Tokaria tomauto anyoka Tuikorokia na gathufu gakiura na gatumbukiza kahiti Yene wendo Wanie
gutuma thabari ndari nginya bururi wa Njamane ngugurire nyau ya ngirendi igukenagia wamboeka ningocoka ngere Dubai baby ngugurire kamithi na gatoku karia gagucaina na tumacicio twa Silva ukari umando tuthie China tukaria tumau twa nyoka twikurukie na gathufu gakiura na gatubukiza kahiti ukari umando tuthie China tukaria tumau twa nyoka twikurukie na gathufu gakiura na gatubukiza kahiti Madua theru umaroiga atia Nemwe undakaragia baby ngakwira thie bio muirerie nangakumburo kuti kitoko Facebook Twitter na ngoro tigane githenya kamune uhoreragia ngahorera tondu yakanywereire otene riria mbia ciare cia njomo ukari umando tuthie China tukaria tumau twa nyoka twikurukie na gathufu gakiura na gatubukiza kahiti ukari umando tuthie China tukaria tumau twa nyoka twikurukie na gathufu gakiura na gatubukiza kahiti Jenga Karume na ikurukwero atia Akerire dhahabu ndari kiara-ine meciria na ngoro ukemwe oko agutura na gikeno thino ya Ngai ni watumire njitwo ndandi gitumi kiiganu ngwendage na ngatuma goheo gitio irathiro nginya ithwiro ukari umando tuthie China tukaria tumau twa nyoka twikurukie na gathufu gakiura na gatubukiza kahiti ukari umando tuthie China tukaria tumau twa nyoka twikurukie na gathufu gakiura na gatubukiza kahiti ne tuthie Joro wakawagware Baba Alvin Ucio Saima Iriu aruanie ni ndutaga aruta muthenya na utuku iria mucara aingira ruaga tari thira thama gicicaria aikithionaga no tario makoira tambura itari gitago kimundu no ndinacio ni switi na mbembe anekio toiga ikuonoka tigane na hiki ikuonoka tigane na njohi uiye nie ikuonoka tigane na hiki ikuonoka tige mitukuru Asara Yuko mitigeno Ikuite kware na irongona Utavania kiuga ngeithanie Nokera andu makeinama Nimoe nienda gutuguka Anua gakanie nditumagia Ninyemenya kanua monjore Gutiri otoe tukaga Gitagwo oi uria otenagwo Andikio toiga ikuonoka tigare musene ikuonoka tige meme Oiye nie ikuonoka tige kanua kaingĩ ikuonoka tige meme Ucio Saima Urata wakwa kĩrathimo akĩgũra gakari na gĩaka ũndũ ũcio nĩ andũ angenirie era andũ ahoyaga ngoma atĩ kwao gĩthera ũtukũ wĩnyau igambaga ũtukũ mukawe ũrĩa wamatigire nyũkũrũ nĩwe ũmarĩaga nĩkĩo ndoiga ĩkuonoka tigane na ũiru ikuonoka tige gĩcabanio ũiye niĩ ikuonoka tigage kanitha ikuonoka ona niĩ ndathimwo nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri gĩcagi gĩtagwo Kaguarũ ũragia macira gwa tibũ nĩ erirwo anyitwo na ndirũ ekĩrwo taĩri na njinwo
twatũraga na inegene akĩũria kaciarire mũciũri akaraturire njũgũma anjĩra ĩgatĩmĩra kanua gatokio toiga ĩkũonoka igane na ũici ĩkũonoka irio maramari ũiye niĩ ĩkũonoka ĩkwangia mĩtugo ĩkũonoka aciari makene. Maundu mothe ni mabe marugame ka Daniel tũrĩo ithuiki mwendwa rĩrĩa twarĩa nini twĩ cukuru tũtekũmenya nĩkĩ gĩatũhithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe twanenaneneha twamenya nĩ wendo tũkĩhĩta nĩ tũkahikania thakame citũ na cikĩiguana irio kĩingĩrira thĩtigawe nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Mwigariko mateke ndaci-inĩ nĩ haha. Rĩrĩa twĩnawe mwendwa ngũgwete moko ndakũrora wega nĩ nyonaga ngamenya ombirwo nĩ tondũ wakwa koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kanja ndarora maitho maku makegi wega na tũmagego twaku twairiria ngahoya mũno mũno ngoro-inĩ yakwa ndũkanage no ngĩũndirike nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Maingĩ mũno niĩ ndĩriragĩria nyũmba njega mĩtoka na mbia na mangĩ maingĩ itoĩ kana nĩ ngona ndũraga o njĩrĩgagĩrĩra ona kũngĩkinya tĩ ndikamona na ndũre nawe maica-inĩ ndari ũndũ ũcio wiki-inĩ ũnjiganĩte nokenage niĩ na ngaiganĩra nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Wendo ũyũ witũ no ta thabarĩ kwĩ hĩndĩ kũrĩgĩaga irĩma na rĩmwe gũkagĩa na mĩikũrũko na rĩmwe no kũrĩtenderaga no macio mothe matũkora twĩ hamwe ũhĩmbĩrie na niĩ ngũhĩmbĩrie ona manenehe kũrĩ kĩrĩma mwendo wakwa no tũrĩtoragia nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Wewe ageithio muno nĩ mũndũ gwĩtwo John Kamau the presenter asema nkugote ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mary Michael na ageithio nĩ Flozi mũgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩthũa-koinĩ wa Kamasharia Kamau ama speaker mũndũ gwĩtwo Esther Karanja gwa Cairo mũndũ gwĩtwo Mark Adams Nyaga na ageithio nĩ kamũndenge getagwo Wanjiru wa Rusho kuma kũrĩa gwĩtagwo Murang'a na ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Joan Shikegwa asema kusabahi bana umesabahiwa nayo kuga atisabahiwa nayo kuga nimesabahika ndio hizo ni salamu tu bana asema kusabahi waje wasema nini alichojenga asema ni kusabahi bana we ageithio nĩ rĩrĩ mũthuri wĩtagwo wa Kamae wa Kabogo Kabogo rĩ akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Kamae nĩ Kamae koragwo ĩrĩo Kiambu
Kamae area ndio kana ni area cia tuanze Githunguri guthi uguo rari area icio ciana hau gwetagwo Kamae. Agithio ni MC Chapo. MC Chapo anasema anakualika katika Mr. and Mrs. Ruben. MC Chapo invites you for our son's Thanksgiving and baptism. Maragire kijana leo ni redo ikabatithio. Kijana yawethie gabatithio na ninge ikiyukio thini wa kanitha, which is okay which is very okay. Leo arauga ni akunyita ogeni agakiuga icera ria kwitura riu no rikigwike riri ariri ugocokio mwire utigagithie nawe ndanauga ni auga ambia DJ Mac George nimemwalika. Asante sana. Asante sana. Gibatithio ri nigithiagwo nginya ni athuri no baby shower itithiagwo ni athuri. Male mativatie guthie baby well no thio ngigwa ri bata no ti needful arume gukorwo baby shower. Baby shower kaundu ga guthakia kana abana athurire ndui ni kuri tumaundu tuingi muno nginya twaguthima twana tukuo ogone marehirwo ni tata wao ni hari kaundu ga guthakia kana gugacuhia uguo gaikaikia iguru ni guikia kana iguru kana karandirodi ndaikitie iguru kuria Githurai akoneire ndirica-inĩ first floor akona karathio akiuma githandarubu matugo macio ndaikaraga Toez. Unajua Toez naiona rĩu ndaikaraga mto ũcio au ndekinyeire muno one ho ndũraga ri ningĩrĩhagwo ta nguni ningĩtuĩkaga hired mercenary kama eri nĩ kũrĩa rari barabara-inĩ ya flyover gũthiĩ Thika nĩ kuo gwĩtagwo Kamae. Aya Mwalimu Jagon rĩ Mwalimu Jagon nĩ Mwalimu Jagon Mwalimu Jagon nĩ araritaya nĩ aranjĩraga ũguo ira nĩ araritaya ena igongona rĩa kũritaya Monday 30th June 30th June nĩ mũico wa mweri kwambĩrĩria thaa 3 thukuru-inĩ wa Marĩira Primary na thomithĩtie mĩaka 38 naguo ndanathomithia ndambĩrĩria gũthomithia ira naguo kĩambĩrĩria gũthomithia mwanake ndũrĩ mũciare. It is a very long time ago. Miaka 38 tira kana hiyo amesema nikusalimie na kuwe na wakati mzuri mwalimu uri na gatagati kadu aria bata muno bururi-ini mwalimu na ndagitari na muthigari of course ni undu wa order andu aria crucial thini wa bururi-ri ni mwalimu na ndagitari na muthigari ni tondu andu acio atatu mangiaga ri mwalimu angiaga ri andu matuikaga crooks matuikaga goons hangiaga mwalimu hangiaga ndagitari ri andu makuaga ne pneumonia mario twana tunyinyi ndagitari in whatever capacity tigo muhaka ria athibitari ndiro kwi ndagitari matura-ini they used to be there metagwo medicine men. Exactly, medicine men na herbalists all the mali kuwa matura-ini long before introduction ya ndagitari modern ri kiria kaga ne guthima thimaga atiriri ati kana gaka ri gabataire gramu 8 cia calcium na gramu 1 ya permanganate na gramu 6 cia diclofenac anyita agatukania gathondekerwo kaburugutu mundu akanyua medicine men ri mahitia mao matiathimaga uguo mundu akagirirwo gikombe ukona wanyua kacia mundu emwe na maganisi itata nonetheless maundu mothe ri
nonetheless no mahonagia andũ no marigitaga andũ mũndũ ndahonagio nĩ ũngĩ kĩrĩa mũndũ ũngĩ amwĩkaga nĩ kũmũrigita treat not cure cure rĩ nĩ maũndũ mau mothe mathiaga na mbere thĩinĩ wa mwene nĩwe wĩhonagia mwene we wathondekwo rĩ ũkainũka kwĩhonia no ndagĩtarĩ nĩ gũtreat gũcure nĩwe nĩ tondũ tũrigitaga tarĩkia ithuĩ tũrigitaga mĩrimũ ngũrani aja uge atĩrĩrĩ nake Ngai akahonia nĩ tondũ kĩmenyithia aya kĩambe gĩkorwo gĩkĩmenyithia nĩ tondũ ithuĩ tũrigitaga Ngai akahonia abanda amba uge rĩu gĩkĩmenyithia nĩ tondũ ithuĩ tũrigitaga mĩrimũ yothe mĩrimũ ngũrani terĩkũ aca na ngagũkiu nayo gathi na mbere nĩ tondũ ithuĩ tũrigitaga mĩrimũ aina yothe mĩrimũ ta homa malaria pneumonia ona ĩrĩa wĩ na Gĩkũyũ kauga mĩrimũ ĩrĩa na Gĩkũyũ malaria ĩtagwo Gĩkũyũ malaria matirĩ Gĩkũyũ kwĩ mĩrimũ foreign ĩrĩa yokire ngwĩciria towards independence na post independence rĩ mĩrimũ ĩrĩa yamenyekire hĩndĩ ĩyo rĩ rĩagĩire marĩtwa ma Gĩkũyũ mĩrimũ ĩrĩa yarĩ kuo mbere na kũrĩa mbere tene mũnene post independence mbere ya bũrũri ũgĩte wĩyathina na kũu rĩ ĩrĩa yarĩ kuo rĩ nĩyo ĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ ta mũhare tuge kwa mũhiano mũhare nduga mũhare warehagwo nĩ kĩrĩa Guntui no ciakĩrĩ kuo Guntui citiagĩũkire na wĩyathi ciokĩte earlier before wĩyathi before independence ciakĩrĩ ũguo therefore ngĩkorwo nĩcio ciarehaga rĩ ithuĩ ciakĩrehaga even before independence nĩ kwa mĩrimũ ĩrĩa yarĩ kuo before independence mbere ya wĩyathi na nĩ yarĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ tondũ hĩndĩ ĩyo Agĩkũyũ nĩ mabomithĩtaga marĩtwa mayo kũharwo gatema mũhare Gĩthũkũ measles nĩ ũrĩkũ ũngĩ wĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ Mũngai nĩ Mũngai nĩ rũharwa rwa Mũngai ti rĩtwa rĩa mũndũ Mũngai ti rĩtwa rĩa mũndũ Mũngai rĩ mũndũ anoraga haha tũmatũ haha gũkũ thĩ wa tũmatũ karĩ mumps exactly ũkanora gũkũ nĩ rũharwa rũcio aca no nĩ ndona andũ makĩrwara cukuru rũharwa rwa Mũngai rũharwa rwa Mũngai Mũngai rĩ mũndũ arwara rĩ aragia atĩrĩrĩ Ngai Jesũ atĩrĩrĩ Jesũ ndio wĩra Mũngai gũkũ ĩyo ĩtagwo Mũngai ĩgĩa gũkũ thĩa-inĩ ĩkaimba I think to primary rĩ no hakũrĩte Mũngai aca kwĩ best yakwa yarwarĩte tũkĩmũthekerera no nĩ twahũrirwo rĩu ndikariganĩrwo nĩ ũhoro wa mumps Karanja nĩ ũrĩ warwara kwĩ mũrimũ ũngĩtagwo Karanja rĩ mũndũ ethũaga area ya kĩrĩa ya genitals ũgatinda ũgĩthũa kana nĩ na gũkũ kana nĩ na gũkũ kana nĩ na gũkũ mbere kana nĩ na gũkũ thutha o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũgĩthũa ndĩkorwo kĩrĩa kĩrĩa tomats atĩrĩrĩ mũndũ ekĩragwo mũthemba wa tape mũthemba wa tape ta cell tape ũguo kwa mũhiano rĩu iria ithuĩ tũĩ he tape mũndũ ekĩragwo wekĩrwo rĩ ĩgatarũrwo ũguo yatarũrwo rĩ no atũrĩa mũndũ ekagwo ĩtagwo atĩa ũrĩa mũndũ amunyagwo nderu na unajua hizo kuna kajina inaitangwa hiyo ugekirwa teo inararuliwa alafu inaenda kuangaliwa na
ni ta waxing. Unafanya ni kama ni waxing. Igathi kororo na microscope. Ikoneka kana wina tutambi na turugi. Kana wina tutambi na turugi. Riu ri ucio murimu witagwa karate. Bro dona solution no oro na kiria na tugeta dumu ugo Ugitana na mulimu uriku karaja ide watu atuge kwatia kahoro dumu ide ole kwatia ide ni mulimu uriku urahitanwo naguo uzirugo wa karaja Ungera kumenya mundu ni arwarite murimu wa karaja ri ukumenya naki ukumuona agikatia Ongea mundu agithwa ri genitalia ri ukamenya na murimu wa karaja ongera mundu ibite guku ruthia ena murimu wa Ngai Kadegiri Tuibithi nayo ri matuku macio ni tene tuibithi uguo bezi ya jaba twibezi ri ikio mani reke ithie iyo ndani ndindikire muno katenda da nini aturwo ni riu ri akiuma agithie riu ku bezi yo ri ni hari handu haigagwo tissue hau iguru agithie agoka agathie agoka riu ri muico ri agithie na ka muico kario kohe uguo ge karol igatari karutanie riu agithie na gothe nginya kanyemu karia ko kanyitite gatissue akithie na kogothe riu ri hau ri hari na riri gacuma karugamite uguo straight niko mundu agatonyagio tissue agithie nako athie nayo yothe ri riu obviously acoka ri no okire agure tissue ingi kana mwene bezi agure ingi but kuringana rate na frequency iria mundu uyu athiaga ri mwene akimenya atiriri uyu ndigura ringi riu ri ingi ngagura rucio uyu agiuka akihura seti akenia tandeka 8 uguo akio hari he tissue ingi aca gutire ingi gutire ai ndugitugurire mwene bezi etagwo kama ndugitugurire kama akio nginya hau twakinya riu mundu no egurire tissue ingi no chari ori kirora kigietha ikiria mithe gutire mundu ina tissue muhuko andu magikira ai niki meani mithe eke ithie tu agithie ri ekirite riri ekite thogithi cia rangi wa luminous green ni luminous green so jua ina shouting na hindu ekirite air force na kamuvuto ri ni ta gatira huti anko kakopa kidogo unaona socks vizuri riu ri agithie agicoka agiuka okari tukinoti atiriri riu ena thogithi imwe ena thogithi imwe no tutia mwariirie agikara ringi akiuga na riu ni nguthie thibitari iyo ndandirandigithia agithie ringi riu agicoka na Air Force itheri Air Force itheri agicoka na Air Force itheri tutia mwirie muthenya ucio no thutha wa thikũ 3
Wageithio. Ni burage. Amurage wa Jimrand Security. Asaba nkugote. Agacoka kuiga atiriri. No maraheana kindu gigwitwo security services. Bado wanalinda watu. Mundu gwitwo Murage wa Jimrand Security. Na ni mahingurite nginya wabici Dubai. Bana. Athiite kuruguria wabici ya Dubai. Riu mundu gwitwo Murage ri akimenya uria gwika agike ati agitwaria nake kuria Dubai mathie makarangire kuo. Sino kweli etagwo Jimrand Security. Arauga usalimiwe. Alafu anasema ako na mipango. Sijui mipango yake ni gani. Tutangoja tuone. Si ndio bana? Ndio Wageithio. Wageithio na mundu gwitwo Dr. Gacoka Kiongo. Wageithio. Riu ri naenda giguthomithia tumirimu tuiganona. Si ndio? Gusa. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. The jumping spread out and I do me thingy. The DJ did that nice it up. No. Jeshi ya City Steady isalimike sana. Jeshi ya kura gwitagwo City Steady guku Nairobi geithike muno. Jeshi rithikagiriria tabarira ya mwigariko live thini wa Veve Biz across the city. Awasalimike sana mundu gwitwo Maramane. Geithike no geithie matereva odumwe na rutia wira forward travelers hapa mjini bana. Kijana wa Embu Master DV Governor Sam Mwangi ana mundu gwitwo Esther Joseph Simon Kaviro ana mundu gwitwo Mwasho wa Witeithie Muturi James na mundu gwitwo James waga wajehia waga kio ageithike kule gwitagwo Ngurika vipi all me know me did the jump in friends let me no know both t-shirt in the dance I'm a favorite high kid or Jack Palan Mwigariko mateke dashine ni ha me no know Mwigariko mateke dashine ni ha Jokinge koikia Eraga netona motumia Nagithende ithinda Tereire gwakwa na makondia Jokinge koikia Eraga netona motumia Nagithende ithinda Tereire gwakwa na makondia Niendire kenanda Gekumwando koinyagere omuthenya Nawe thunguthage Andu awine jokio gakathika Niendire kenanda Gekumwando koinyagere omuthenya Nawe thunguthage Andu awine jokio gakathika Akina ni affect Ina ni suffocate Jokeraga atende Negonyonekana netoke gunae Ona wewa atigo Jokiwira wakuno kurunja Jokeraga atende Negonyonekana netoke gunae Ona wewa atigo Jokiwira wakuno kurunja Niendire kenanda Gekumwando koinyagere omuthenya Nawe thunguthage Andu awine jokio gakathika Niendire kenanda Gekumwando koinyagere omuthenya Nawe thunguthage Andu awine jokio gakathika Nina watwana toko Ni wanyendete ma Ona nikiurio nitakwendete na ngoro yakwa yothe No ndeirie memory Tukiarangia nawe Tugacirira cia rucio ritu na rwa ciana citu Ukiuria kuria wathire Tondu nakuona guku okerera Naingĩkomisi ndingĩaria Na nenda kuma njereno Na wendo yera Toxic love
nina iromugu kuma kwa nyuhera-ine ati oire kitandikigana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago anike mwari mwegeri rwageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua takũmisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no na wendo ihera Toxic Love. Nehita muno were amaito narata magikanyona na wele kima akajetha batadoro maneta kurogo wali twathiraga tutone twako nyitete guoko tugitwa matwa mboro ikihe koro kamweke timithikiririe kaigua takumisimona ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no na wendo ihera Toxic Love. Nĩkĩo ngugaga wendo ũcio wendo ihera ĩmwe twĩnawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩkĩtwe nawe kaboeka mũno kaigua taikĩruma mũthenya ũrĩa atamenyanire nawe ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua takũmisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no na wendo ihera Toxic Love. Wendo nyondo tangetarereka tike unduge kwepangira Imu pango wanga iwe mwe maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Batoni ya Nyanake guthanaria mucemanio wa Gachagua gicigo-inĩ gĩa Tigania East Meru. Atongoria a thirikari kwagithia kiene mũrũrũngano ũrĩa wĩtĩtio nĩ Gen Z tarĩki 25 ũyũ tũrĩ wa gatandatũ. Na atumia ndigwa gũtabania mahoya kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara ana makĩria barabara ya Njoro gũthiĩ Molo. O macio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo Inoro mĩaraho thaa mũgwanja mothe nĩ Ng'aci Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Hello, Boniface. Your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car. Now insurance is due? What? Hello, Phyllis. Insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hazijalipwa. Ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu.
Pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they're there. You go to the west, they're there. You go to the south, they're there. You go to the north, they're there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The North Mall in Ruiru. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. Wendo nyondo tangetarereka tike yunduge gwepangira ni mupango wanga iwe mwene atire mundu ungegarura toanika kore anake inge hoyo tutotoranie nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru wagiza kai contractor wito moshene kwa nemire ni nyenda go hando turonana tukaga tugatindania nawe wira-ini arebe rutaga toanika kore anake inge hoyo tutotoranie nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru wakarira hanya ahujelie maheo wende tena ngoro yakwa yothe ndi atio ngenda ngwikire okene ikeke woteire werire irie nikaboni ndure njethaga toanika kure anake inge hoyo tutotoranie nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru sambaro ale nyembo wendete guthaka hanyurire indoro muthenya eshiguaga ngathoka kiongo nigukumisingo kaiyenya toanika kure anake inge hoyo tutotoranie nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru washaria gaito kamisi ora tatigeiro uthaka waku na wega waku gatiro ngĩingi mwiganania wanyanire ũrĩa ndatarie nĩ maingĩ mũno wandeithirie toanika kũrĩ anake inge hoyo tutotoranie nanga yako matuko maingi thayo gekeno no gashiru nanga yako matuko maingi thayo gekeno no gashiru Leon Kanyuda salimia Havana sana uhoya Ngai tutorie wendo na njararamirie miaka tukanage mundu gaguteithia kana guthie ndunguhitirie toanika kuri anake inge hoyo tutotoranie nanga yako matuko maingi thayo gekeno no gashiru nanga yako matuko maingi thayo gekeno no gashiru maito agare itelierte tu Don't understand this feeling, but I'm loving the feeling. Will you pause it? This love is personal, that's why I love you personally. This love you give me so magical, that's why I love you so badly. My heart speed on cut off.
you drive me just like a motor? My heart speed and me tato. Up in my motor. My heart speed and me tato. Can you drive me just like a motor? My heart speed and me tato. Up in my motor. Can we dance to? Baby, just dance. Homie, ain't there. Agaithio na mundu gwito Alex wa jamii amesema kusalimu anegwirito gugeithia muno ni riri ane mundu gwito Dr. Kamau wa Kumala Net Farm Care alikuwa amesema kusalimu iko mtu Givande watu wengi sana naona Doris Wamboi. Hi Doris wa Mshiri hata DJ Quiver wa TV bana namuona sana kwenye mogedi wa accounts ndio media na msalimu Kenyau Mugendi Kenyau ni mgani? Ni mwimbaji. Anaitwa Kenyau. Okay. I greet him. Boni sana na First of Samurai pia. Esther Murugi. Amekusalamia sana. Nimemsalimu Esther. Aleuli. Amadhama ito na guthira marathira. Kesho unasemaje? Kesho kama kawaida tuko Kirenyaga asubuhi. Bana na mapema. Mzee. Kesho Kanjo. Huko. Tutakuwa huko. Ndio. Juu ya githomo kubwa sana. Githomo. Kanisa ya ICK. Alafu majioni kama kawaida pale Club Kaosh Kasarani tunaingia ibada ya DJ Mac George bana. Ale ule dikuwa na tatu inodo githuro yule mundu gitwambo iji atakuja sababu ya kuchoma si ndio? Ndio. Ale ule na nigene gwiritwo gugeithia ni riri ne mundu etago riri etago atia dinamea na usio yora etago riri Mother Bob na mundu gwitwo Mwangangi Musili akene kujirita gugeithia muno buda tuko na mambo ingine matuende sana ni kwenda bana yeje togo DJ Mac George Msaperi nani mwingine wewe nimeshukuru sana alije tago jugo na irimu thutha ne gucina na mundu gwitwo Boy wa Githongo no mbere no nganga wa Njoroge atuthomere mohoro mathaa mugwanja guku kwa Inoro ugire ihinda riega riu ni thaa mugwanja mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro miaraho Batonia nyanake guthararia mucemanio wa Gachagua gicigo-ini gia Tigania East kuria kaunti-ini ya Meru atongoria a thirikari kwagithia kiene mirurungano iria ititio ni rika ria Gen Z tariki 25 mweri-ini utari wa gatandatu na atumia a ndigwa gutabania mahoya kurumirira kuongerereka kwa mitino barabara-ini ya Njoro guthie Moro kuria Nyaikuru. Tafadhali mheshimiwa, hawa watu walikuchagua. Bwana wewe unatuma watu hapa na mapanga. Aende. Saa hii ameshindwa kuongea chochote kwa sababu ameangalia ile finance bill akapata iko sawa. Sasa anataka kutumia kisingizio cha yule kijana Ojwang. Na leo muthenya oyo tukorwo na freedom after speech. Tuna freedom of speech, not totally freedom after speech. Mtoto wangu amekufa kwa majeraha ya kupigwa. Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu. Bwana Rais, ulisema wewe tukupigie kura na utatetea wanyonge. Tulikuandikia barua, mwezi umeisha, kuja tujibu.
Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria kũrĩa rũtere rwa Meru kũrĩa mũnini wa kerĩ wa President Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua nĩokereire mũmbunge wa Tigania East Mpũria Bũri nĩ ũndũ wa kũhũthĩra batoni ya nyanake gũthararia mũcemanio wake. Gachagua arĩtie kũrũmĩrĩra mbĩtĩka ĩrĩa yaumĩrĩrie mathaa-inĩ ma rũcinĩ hĩndĩ icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩu. Oigĩte no egũthiĩ na mbere gũtuĩkania kaunti ĩyo ya Meru nĩguo kwendia ngumo ya kĩama gĩake kĩa DCP. Gachagua arĩ mwena ũcio marĩ hamwe na minista wa tene wa ũrĩmi Mithika Linturi. Wewe mheshimiwa ulichaguliwa na watu ya Tigania East. Wewe Ruto wakiwa na Soprano wanakupatia pesa. Asubuhi unanunua mapanga, unapatia hao wakuja wakatakata ya kina mama. Ni aibu si aibu? Hawa wabunge msaidiane tuwafukuze. Na mimi naheshimu watu ya Tigania. Mumesema hakuna mtu ataharibu mkutano ya kiongozi wa Mlima Kenya. Tusivurugwe, wacha mtu auche sera zake. Lakini sababu wengine hawana sera ndio sababu wanaleta vita. Sio? Unajua mbunge wenu ndio rafiki yangu. Lakini amekuwa mtu wa kuchukua pesa 8 za uongo kuleta vurugu na anapiga ndugu yake. Hiyo ni haki kweli? Bora wacha nikwambie, Linturi ni ndugu yako. Usimrushie mawe. Twende nani atakayetabua? Na watongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari-inĩ ya gatano ya Kenya Kwanza nĩ morotete mũnini wa kerĩ wa President Rigathĩ wa Gachagua makiuga nĩ arathugunda njama cia kũhũthĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kiumia gĩũkĩte kwagagia thirikari. Makĩaria kaunti-inĩ ya Busia kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri, atongoria acio Speaker Moses Wetangula na mũteithĩrĩria wa President nĩwe Farouk Kibet moigĩte Gachagua akoretwo agĩetha mweke wa kwĩmathĩra ngumo kũhĩtũkĩra ngahĩha. Saa hii ameshinda kuongea chochote kwa sababu ameangalia ile finance bill akapata iko sawa. Sasa anataka kutumia kisingizio cha yule kijana Ojwang. Ile tendo ilikuwa tendo mbaya, lakini yeye anataka kutumia hiyo kisingizio ili aweze kuleta vita wiki ijayo tarehe 25. Alituambia ataleta vita Disemba 2027, lakini ameona Disemba 2027 ni mbali, ameamua kuileta saa hii. Ati wanapanga kuleta furugu hapa nchi ya Kenya. Na tunajua wakati tuko na vita nchi ya Kenya, watu ambao wanaumia sana ni watoto na kina mama. Tunasema kama nchi ya Kenya hatuwezi kubali tena vita hapa nchi ya Kenya. Mtoto wangu ameenda hivyo. It is not true. He did not hit his head against the wall, but that is the report that we had from the ward group. I tell my apology on behalf of the National Police Service because of that information. We will equally protect citizens from rogue police officers. Niwo natha ici ndiraria ri ndioi kana rucio mukareherwo ni media yakwa mwira mundu uria uraragia ri ni arathire koguo ri haria tukinyete tutingitira gukorwo turi andu a Kenya ndingita mwanake uyu urarathirwe na maci ri nona ndarae na kindu angi affect muthigari nakio. Why are you killing our children? Kwa nini unaua watoto wetu? Unatulia watoto kwa nini? Unatulia watoto kama nini? Right, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maobitha borithi nĩ morotetwo nĩ ũndũ wa kwagarara ihoto cia ũmũndũ hĩndĩ ya kũramata mĩrũrũngano, kũhũrwo rithathi kwa mwendia wa tũrembeko Boniface Kariuki na kũragwo kwa mũrutani Robert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi nĩ gatagatĩ-inĩ ka ũnyamũ ũrĩa borithi makoretwo magĩtũngia Kenya hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ ngero ihanĩkĩte rĩrĩ bamĩrĩ nyingĩ ikoretwo igĩcaria kĩhoto kĩa endwa ao arĩa moragirwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z mwaka-inĩ mũthiru, na President William Ruto akoretwo mwari-inĩ wa mbere gũtetera thirikari yake akiuga nĩ kũnina njũragano iria cikuruhanagio na maobitha a borithi. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna
arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nditimũrano ya maabitha a borithi o hĩndĩ rĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano nĩ ĩkoragwo ĩgĩakĩrĩria na njĩra nene, borithi makĩgeria kũhorohia mĩrũrũngano ĩyo na kũgirĩrĩria ũthũkangia wa indo. Ĩndĩ thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ, ithenya-inĩ rĩa maabitha ya borithi gũtabanagia ũigĩrĩrĩki wao gĩgatiba wa kũgitĩra arũrũngani hamwe na indo cia mũingĩ ũrĩa ũngĩ makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Why are you killing our children? Kwa nini unaua watoto wetu? This is a massacre for our children. Gĩko gĩa gĩconoko na thoni nene makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩkĩ nĩ rĩrĩa abitha wa borithi ũkũrĩkanĩte ta Cleanzi Barasa Masinde aronekanire kĩng'ang'a-inĩ akĩhũra rithathi ya mũtwe mwonjoria wa Mask Boniface Kariuki ũrĩa no tarethaĩte na itharaita oro rĩothe. Hamarĩtwo njĩtagwo Mwangi wa Gĩcane, chairman wa Hoka mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi CBD. Nĩ tũthiĩte ũru mũno ta onjoria. Ciĩko ici irahanĩka o rĩrĩ bũrũri ũtũire na nguraro cia ndihangio cia nguraro iria maabitha aya manatũngia bamĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kũragwo kwa mũrutani na mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang harĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ arĩo ũnyamũ ũngĩ ũhakĩte ndaka rũhonge rwa borithi. Mtoto wangu amekufa kwa majeraha ya kupigwa. Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu. Sasa nimebaki mkono mtupu. Nana atanielekeza katika maisha iliyobakia. Ona thengia ya ciĩko ici, thabarĩ ndaya gwetha kĩhoto kĩa aya othe arĩ nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ kĩbarũa gĩtarĩ kĩagĩa umithio gũkũ bũrũri-inĩ. Mara ya ine wakati nimeenda nikaona kama roho yangu inafifia kwa sababu wanasema tu enda tutakusaidia, lakini hatuoni usaidizi wowote. Famĩrĩ, endwa na arata matũraga maikaraga na mwĩhoko wa kĩhoto gũkanonekana kũrĩ endwa ao, magĩtũra mahunguraga magoti-inĩ marĩ na mwĩhoko kĩhoto nĩ gĩkonekana. Wewe ukatutisha watoto wetu juu ni sawa chukua, lakini tafadhali tuite kama wamama angalau tukwena. Ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na kĩama kĩa mawakiri LSK igĩthing'ĩrĩria bata wa kĩhoto gĩkĩ gũkinyĩrwo na ihenya. Tukaheana mukana ta kĩama kĩa mawakiri na tukaririkania the Security Council ya bũrũri wa Kenya atĩ ĩna responsibility wa kũririkania Inspector General of Police atie mawatho na atie court orders. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nao mbeũ njĩthĩ nĩ mathiĩte na mbere gũcakaya kũhahithio thutha wa kwĩyaria na gwĩkia mũgambo wao kũrĩ thirikari ya gatano kũrĩa mwena wa Kajiado ya rũgongo. Andũ ethĩ marenda magitĩrwo na maheo wĩyathi wa gũtabania mĩrũrũngano hatarĩ kwagagio. Moigĩte ũcamba wa kwĩyaria nĩguo ũracangĩra manyitwo mĩgwate na gũtũngio njũragano ta ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtũngio mũrutani na mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang. Nĩ mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Tukorwo na freedom after speech. Tuena freedom of speech no tutire freedom after speech. Oria we iturura thutha wa kwĩiturura ugakorwo wi hatĩka-inĩ ugaikara na wagagu atĩ nĩ ũkuoywo ũragwo kana wĩkwo maũndũ matarĩ mega. Marauga marĩ na wĩyathi wa kwaria no maria thutha ũcio makaimwo wĩyathi rĩngĩ na magakirio. Ĩno nĩ mĩario ya mũyuthi kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. Ica ikuhĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo makiumũrũrũka barabara-inĩ makionekana marĩ kĩndũ kĩmwe na muoroto wao makiuga nĩ gwetha kĩhoto na gacagaca-inĩ ĩno maũndũ maingĩ makeyumĩria ta njũragano, ũthũkangia wa biacara gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte twenjere na kinyi nĩkĩ kĩratindĩkĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya kumũrũrũka na nĩ atĩa marenda. Kĩndũ rĩu kĩratũma tuthiĩ kũrĩa maandamano-inĩ nĩ ũhoro ũyũ wa accountability. Nĩkĩo ona atongoria aitũ harĩa maikarĩte mamenyage hinya ũyũ wothe marĩa menaguo, mbeca icio ciothe ciria matũraga matungatĩire, mbeca icio ciothe nĩ citũ ta mũingĩ na nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na accountability na matũhe heshima ta mũingĩ. Ithuĩ tuthiaga demonstration tũrũire ihoto citũ ta yuthi. Nĩ mũrona ũrĩa thirikari ĩroraga ciana atĩ no nyitwo kuma nyũmba yaku kana ya mũciari ageciria watũrwo police station agacoka ageterwo mwĩrĩ wa mwana. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ reke tũthiĩ tũrũrũngane kana tũthiĩ demonstration nĩguo mũndũ wothe
usikite na maundu maya anyitwo ku demonstration iyo ri handu tuoye kana handu tuiguo ugakorana na borithi makohura thathi. Maugite ciraniro itakinyanagira nicio imararakaga kuimwo ihoto ciao ona thengia wa mirurungano gukorwo irimitikirie katiba-ini ya bururi gatagati-ini ka mangi. Maundu maria twerirwo okorwo ni manifesto-ini kana maria magirirwo gukorwo magikika matirekika, kuma ugima mwega wa mwiri, ku access help na services cia nginya mathibitari gutiri dawa kiki. Macio no mamwe ma maundu maria maratuma tukorwo twina wagagu na tukorwo tugithi streets-ini. Na riu makienda thirikari kumathikiriria na oho kunina njuragano na unyitani wa migwate kuri aria magia ucamba wa kwaria na kwiiturura. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiari. Inoro shesheni hakuhe nawe. Toigire gicua-ini kuria aikari a Fiza Ngaraweni kuria Likoni Mombatha ni moritie kamiti ya migunda bururi-ini NLC kumariha ngarama ya migunda yao ira ikuhuthika waki-ini wa barabara imwe gicigo-ini kiu. Moigite kamiti ikoretwo ikimahingica kuona ona thengia ya kwandika marua kuri thirikari, kamiti iyo ikoretwo ikirumanirira na marihi macio. Aikari acio marite hindi ya mucemanio na memba kamiti iyo kuria mwena wa Likoni, toria mwandiki witu kuria gicua-ini Francis Monday aratariria. Hatujakataa mradi uje hapa, lakini haki yetu hapa chini tupate. Tumechoka kunyanyaswa. Sisi tunashangaa na watu wa National Land Commission. Tumekaa nao kwenye vikao vingi sana, lakini la kushangaza mpaka leo ripoti yao hawajaitoa kwetu. Iyo ni migambo ya aikari a Fiza Ngaraweni guku Likoni kaunti ya Mombatha hindi ya giikaro na kamiti iria iroboyagia uhoro wa migunda niyo NLC. Na tunasema kwamba watu wa National Lands Commission mje upya muonane na wananchi. Aikari aya moigite matigwetikira mubango wa gwaka barabara iria yendekithitio gwakwo gicigo-ini giki nginyagia maheo marihi mao makiuga ni makungitio wara ni kamiti ino. Hakuna kitu kitaendelea. Umesema tutaenda mguu kwa mguu. Kwa hiyo hatuwezi kuinua mguu mwingine zaidi hapa. Hakuna malipo italipwa hapa sahihi. Kwanza mpaka hii tatizo litatuliwe hapa. Tatizo litatuliwe kwanza hapa. Aikari aya mekoragia hindi ya giikaro na kamiti ya migunda ya NLC magithii na mbere kuga kamiti ni nginyagia tigiririe ni manengero ihoto ciao. Na sisi twasema hatutokubali mpaka damu ya mwisho ya mwana Fiza Ngaraweni imalizike. Bwana Rais, ulisema wewe tukupigie kura na utatetea wanyonge. Tulikuandikia barua, mwezi umeisha, kuja tujibu. Tunataka uje na tugiupe haki yetu wana Fiza Ngaraweni. Mwineno wake Elizabeth Njeru kuma kamiti ino ya migunda ya NLC erite andũ aya makae mayo nimekorobwoyo hindi ya mateta ya kinya. Wakati wa inquiries ndio inatambua nani analipwa. Wakati tunapofanya search na wakati tunafanya e-gazettement, huwa tunaenda kwa Lands Registry, tunaangalia who is the registered owner. Mwena wake munini wa County Commissioner wa Likoni niwe James Wabogo nierite aikari aya ati makaya mao nimekorobwoyo kiwatho, akiuga thirikari ni gutigirira makaya mao ni maigwika. So mimi kile nasema hizi changamoto tutazipita moja baada ya nyingine, na nikasema ile muhimu kwetu ni kila mtu apate haki yake. Aikari ni moigete ti wega kugia na cikaro ta ici itari na umithio. Sometimes hapa mnakaa hapa mnaleta watu askari wametoka ofisini wa kutulinda hapa, baadaye yale tumepinga hapa ndio tunakula yamefanyika, ni kama mkutano ulikuwa hauna maana. Pia tusitibue mradi ambao ni wa manufaa kwa watu wengi kwa sababu ya kitu tunaweza kusuluhisha. Riu andu a gicigo giki maroretie maitho mothe kuri kamiti ino ya NLC guko aingi ao makigwika kwaga mwihoko nayo. Ila kitu tunasema we demand our rights at Wombi. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Mombatha ni njitagwo Francis Mandi. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthie kuria mwena wa Naikuru kuria atumia ndigwa ni matabanitie mahoya itura-ini ria arimi barabara-ini ya Moro guthie Njoro kuria kaunti-ini ya Naikuru. Mahoya macio mokite kurumirira mitino miingi iria ikoretwo ikihanika barabara-ini na gucungiriria hathara ya ikuo na wonje. Atumia acio mamurite muthi uyu riri thi yothe umuthi irecurania ciigie atumia a ndigwa. Mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna ni ekwaraniirie na atumia acio hau kabere.
Mwathani arogocwo. Ritwa riakwa njĩtagwo Monica Njeri na nyumĩte Naivasha itũra rĩa Ngondi. Itũra rĩa Ngondi nĩ kuma Maera, Ndavithi, kũu guothe nĩ gwitũ. Rĩu nĩ tũkwenda gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ tũkire nĩgetha tũkũngũĩre mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa atumia a ndigwa. Na rĩu mũthenya ũyũ korwo wa Kamirika tũkoragwo tũkĩwaria ona tũiguage kaũndũ thĩinĩ wa mũthenya ũyũ no tũkene mũno tondũ ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe. Reke njaranĩrie na ũngĩkorwo ũgĩgĩtwĩra marĩtwa maku na hihi ũkĩrũgamĩrĩire atumia mwena ũrĩkũ na mũthenya wa ũmũthĩ rĩtana rĩanyu kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũi, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Tabernacle Elbagon Windows gũkũ arĩmi nĩ host. Tũkĩte gũkũ gũcerekera mũthenya ũyũ wa atumia a ndigwa thĩ yothe na nĩ tũkenete tondũ gũkũ nokuo tũrarĩ tũkĩrĩra na mũratũiguire na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ tũgĩkena tũtongoretio nĩ mũnene witũ etagwo Dr. Pastor Mary na nĩ tũkenete nĩ tondũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ithuĩ atumia a ndigwa tũkĩte nĩgetha tũhone na kĩrĩa tũngĩhoya thirikari mũthenya wa ũmũthĩ ta ithuĩ atumia gũkũ Elbagon na Moro na Njoro tũngĩhoya thirikari ĩtũrore na miradi ĩrĩa yagĩrĩire na ciana citũ ithome wega na thirikari ĩtũgitĩre mũno. Ngĩtirihana mũtumia ũngĩ korwo gĩtwĩra umĩte mwena ũrĩkũ na rĩtana rĩaku kũrĩ thirikari? Njĩtagwo Hana Njeri Kogie, nyumĩte Ngorika mwena wa Camuka na rĩu ndĩ mũtumia wa ndigwa na ndũgamĩrĩire gĩkundi gĩkĩ kĩa Tabernacle Home Widow Home na nĩ hotete gũtara atumia a ndigwa ũrĩa mabatie gũikara tondũ mũthuri arĩkia kwehera thĩinĩ wa gĩikaro rĩ gĩtĩ kĩrĩa mũthuri araikaragĩra rĩ ũgetĩkĩria mwathani aikarĩre gĩtĩ kĩu nĩguo mũciĩ waku ũcoke kũrũgama. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njogo na riboti ya mwandĩki witũ Joel kuma kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte matamaru nĩ kumamũkĩra wona ciahanda thaa 8 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ